Cia Jehova nĩihingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova ona kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, tira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai waku akwĩrĩire. Mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa? Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ciĩranĩrwo ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gwĩte ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake. Ta ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩ kayo. Wende rigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo amenya ngoro yaku no ĩthererũke. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ngoro yakwa wĩhokage Ngai waku, mũtwe irahĩro rĩaku. Nawe kanua gakwa ndũkanariganĩrwo nĩ kũraha mawega make. Anakwĩrĩra na kahingia kuma matukũ-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Nĩnduĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩnjũĩ akĩnjĩrĩra na nĩnjũĩ akĩingia, ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 etagwo Samiro rwĩmbo rwĩtagwo ikara ciĩranĩro-inĩ. Aui. Ici nĩ nyĩmbo imwe iria cirekire wega mũno mwaka wa 2025. Rũrũ nĩ rũmwe na Sami Irũngũ mwaka ũyũ nĩ eka wega. Sami Irũngũ nĩ athiĩ wega mũno na rwĩmbo rũu nĩruo rwatũhingũrĩra tabarĩra ya kũrikĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ya tarĩki 29, ĩno nĩyo tabarĩra ya mũico ya kũrikĩria mandi oro yothe ya mwaka wa 2025. Ndũkagĩa na tabarĩra ĩngĩ ya kũrikĩria mandi o yothe ya mwaka wa 2025. Ĩno nĩ yahinga, hii ndio ya mwisho sasa, na hatirĩ ũndũ tanganja nĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ kũinĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria mwaka na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wendo ona thayũ ona ciĩranĩro ciake cia gũkorwo atũkinyĩtie hau na gũkorwo atwarithanĩtie na ithuĩ. Ti hĩndĩ ĩngĩ nĩ wega ũgagĩcokagia ngatho, ũgaikara ũguo ũkera Mwathani Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩte wega, nĩ ũndathimĩte, na ona nĩ ũnjĩkĩte mawega maingĩ mega makĩria, ona nĩ ũndathimĩte na nĩ ũthiĩte na mbere na kũndongoria. Hatikĩrĩ ũndũ tanganja. Karibu sana, njĩtĩkĩrie niĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra wendete, tabarĩra ya kũrikĩria. Tũgũtwarithania nawe ũguo wona twarĩkia kũrikĩria, tũingĩre ithaa-inĩ rĩa kũihũria, tũtwarithanie nawe nginya o thaa 10. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, naguo ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ manjĩtaga General Shohi wa Ithe na ndĩ thayũ. Ngai nĩ anjigĩte weekend ĩyo ya mũico ya 2025, ndĩrarĩ thayũ, ndirarĩ na kaũndũ ona kanini. Ngai nĩ arathire aranjĩka wega, arandora, arandathima, kĩrĩa ndĩramũhoyaga arahe, na no egũthiĩ na mbere na gũgĩtwĩka wega. Rĩu wĩ karibu mũno, ndakũnyita ũgeni, reke tũtwarithanie twĩ hamwe wega. Maũndũ ana nĩ maingĩ marĩa ngũkorwo kana tũgũkorwo twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩndĩrakũhoya mũno wĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩtwarithania twĩ hamwe. Asante sana na thank you mũno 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 gũkorwo wĩ hau harĩa ũrĩ. Kĩrĩ Ngai mũnene. Rĩu rĩ, mũndũ wa Ngai, ithaa rĩrĩ rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo, nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mwaka ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra, na nĩgetha tũkĩambĩrĩria 2026 o mũndũ akorwo ebangĩte na ngoro yake ĩkorwo ĩthagathagĩte wega. Nĩ sawa sawa, nĩ twaiguithania andũ a Ngai? Sawa sawa. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩcokereria, nĩ tũgũkorwo, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria nĩgetha twaranĩrie wega ona nĩgetha tũtwarithanie wega. No ningĩ tũkwamba twamũkĩre kiugo kuma kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Bishop Kero wa kũrĩa Nyahururu. Nĩ egũkorwo agĩtũnengereria kiugo ndagĩka itakĩrĩ kũraya. Koguo niĩ kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ wambe wikare oro hau, ũnyandĩkĩre harĩa ha 22989, na ũkĩnyandĩkĩre nginya kũrĩa kũngĩ kwa Inooro FM Facebook fan page. Nyandĩkĩra kũu, reke njigue, reke njigue ũreharĩrĩria atĩa, ũrathagathaga atĩa nĩ ũndũ wa mwaka wa 2026, ũrethagathaga namna gani? Ũngĩnjarĩria nĩ ngũkena na nĩ ngũigua wega. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngĩcokereria ndoka ndĩ na mũtungatĩri thaa 7 ĩna ndagĩka 29. Oh yes, hatirĩ ũndũ ta nganja. Thaa 7 rĩu ĩna ndagĩka 33, thaa 7 ĩna ndagĩka 33 na ona nĩ 34, nĩgetha rĩu maũndũ magĩkorwo me sawa. Ina niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithefethi. Thank you very much. Rĩrĩa tũnyitanĩre na Bishop Kĩerũ na nĩgetha twamũkĩre kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthagathaga ngoro citũ wega. Ingĩra kũrĩa gwa 22989 SMS, nyandĩkĩra hau na ũririkane kũingĩra kũrĩa kwa Changamkia Krisi nĩgetha maũndũ maku magĩkorwo me sawasawa. Bishofu. Yes, Shohi, Jenerali. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifiwe sana. Mwaka rĩu nĩ gũthira ũrathira rĩu ũyũ. Nĩ ndĩraigua wĩna mayũ maingĩ mũno mũno tũkĩrĩkia mwaka, wĩ mũrathime biũ biũ. Nĩ Ngai, tondũ rĩu rĩ ndũkuona nĩ atũigĩte nginyagia o matukũ maya ma mũico ma 2025. Mama, nĩguo Ngai atuĩkĩte ma nĩ mwega ĩ. Na nĩ ma tũgagĩcokia ngatho tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, twatigaria o rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Ngai atũme tũikore twĩ mwaka mwerũ wa 2026. Na nĩguo, nĩma nĩma. Nĩ gĩkeno ici, no ngatho, tũnua twitũ tũihũrĩte ngatho. Nĩma nĩma, nĩguo. Tũkĩra Ngai nĩ thengiũ mũno. Karibu sana, geithia athikĩrĩria. Nĩguo. Tũhoere nĩgetha rĩu tũgĩkorwo tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno athikĩrĩria a tabarĩra ĩno ya kũrikĩria arĩa mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno mũno cia wendo wa Mwathani mandĩ ĩno ya mũico ya mwaka wa 2025. Na ithuĩ twĩna ngatho mũno, twĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ ũrĩa Ngai atũrĩithĩtie na agatũkinyanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ. Tũroiga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo mũthikĩrĩria wa kũrĩa mwĩ nake mĩtambo-inĩ toguo mwerũ, njĩtagwo Bishop Simon Kĩerũ na ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God, itũra rĩa Nyahururu, na nĩ niĩ twathiĩ kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka twarĩrie mũthikĩrĩria kũgerera redio ĩno ya Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Na tondũ Ngai gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku kĩrathime, kĩhũmũkĩre mĩhũmũ yaku tũgĩkĩaria nawe. Ngai, ũtũrathime na ũtwĩke wega. Ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoya. Amen, amen. Thengiũ mũno. Amen. Yes. Kũrĩ mũthikĩrĩria, tũkwenda tũthome mabuku merĩ rũciũ mĩaraho ĩno. Na ibuku rĩa mbere rĩrĩa tũgũthomerwo nĩ Deuteronomy 26 na mũraini wa 6, na tũcoke tũthome thĩinĩ wa Psalms 121 na mũraini wa 8. Aya. Thengiũ Cohi, wĩ mwena ũcio. Deuteronomy, gũcokerithia maathani, 28 kamũhari ga 6, ĩkauga atĩrĩrĩ: "Ningĩ ũrathimwo, ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ." Ĩĩ, nĩ ĩyo ĩrauga ningĩ ũrathimwo ĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ ona riumagarĩro-inĩ. Ĩngĩ nĩ thimo. Nĩ ĩngĩ Thaburi. Nĩ Thaburi 121, eh? 1 mũraini wa 8. 121 mũhari wa 8, nayo ĩkauga atĩrĩrĩ: ĩkauga, "Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene." Thengiũ mũno, thengiũ mũno mũthikĩrĩria na kiugo kĩu twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ithuĩ toguo tũramenya ciatigara o thikũ 3 tu tũrĩkie mwaka ũyũ. Na nĩ tũrĩ na ngatho mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na cohi, kiugo kĩu twathoma kĩa mbere kĩroiga atĩ, in fact gĩthũngũ kĩroiga, "Blessed when you come in and blessed when you go out." Atĩ Ngai arĩtũrathimaga tũkiuma na Ngai arĩtũrathimaga tũkĩingĩra. Ndĩrenda kwaria na ngwĩre mũrata wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũngiuma na ũrĩkie mwaka wĩ mũrathime, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩonania Ngai ena maũndũ merĩ enamo ma bata mũno, bwana Cohi: ũrĩa mũndũ aingagĩra na ũrĩa mũndũ oimaga. Tondũ maandĩko moiga atĩ nĩ ũkarathimwo ũkĩingĩra. Na nĩ ũkarathimwo ũkiuma. Nĩguo. Nĩ njũĩ ithuĩ cohi na kawaida ka mũndũ tũroraga kũingĩra. Nĩguo. Tarĩu twathiĩ kũingĩra kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩ njũĩ nĩ gũgũkorwo na ndũhi nene mũno. Nĩguo, nĩma. Nĩrĩa andũ matwĩcanagĩra, andũ nĩ twakwĩcĩra mwaka mwega. No cohi gwĩ kĩndũ tũriganagĩrwo atĩ we Ngai to kũingĩra nĩ nginya kũrĩkia. Na nĩkĩo Bibilia yuga atĩ nĩ ũkarathimwo ũkĩingĩra na nĩ ũkarathimwo ũkiuma. Nĩguo. Koguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũra o ũrĩa tũrathimire tũkĩingĩra mwaka, noguo egũtũrathima tũkiuma. Nĩguo. Nayo thĩinĩ wa thimo, thĩinĩ wa Thaburi yoiga atĩ Ngai nĩ agatũmenyerera tũkiuma. Nĩguo. Na Ngai no agatũmenyerera tũkĩingĩra. Nĩguo. Koguo njĩre mũthikĩrĩria, ona kuma gwaku kwa mwaka kwĩna kĩrathimo kĩnene mũno. Tondũ kĩ ũrĩa mũndũ a exit, ũrĩa woimĩra, so ĩronania tondũ nĩ tũkumĩra, ĩronania tũgũtaranĩrio na matigari marĩa ma survive. Koguo kumbe kũrĩkia ona nĩ kwa bata gũkĩra kũingĩra. Nĩguo. Tondũ so ithuĩ tũkenagĩra kũingĩra, no tũtionaga kumĩra ta kwĩ bata mũnene. Nĩguo. Tondũ rĩu twanjĩtie gũ celebrate kũingĩra mwaka mwerũ, no nĩ ngwenda ngwarĩrie mũthikĩrĩria ngwĩre nginya kũrĩkia mwaka, kumbe nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai atĩ nĩ agatũrathima tũkĩingĩra Nĩguo. na atũrathime tũkiuma. Bibilia ya Ngai ĩkoiga atĩ kaba kĩrĩkĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Kumbe Ngai nĩoĩ kaba kĩrĩkĩro. Nĩguo. Ngai nĩ mwega mũno tondũ Ngai nĩoĩ kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Nĩguo. Nĩoĩ nĩ tũkarĩkia mwaka, nĩkĩo twĩ haha. Nĩma. Na mũndũ ndoka kwarĩria mũthikĩrĩria nĩgetha ngwĩre ciugo ici. Ndũkũrĩkia 2025 na thoni, ũkũrĩkia wĩ mũrathime. Nĩguo, amen. Tondũ kiugo kĩiga atĩ nĩ o ũrĩa tũrathimagwo tũkĩingĩra, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai nokĩo atwĩrĩra tũkĩrĩkia. Nĩguo. Na ĩno nĩ assurance ĩrĩa ĩ maandĩko-inĩ ma Ngai, ĩrĩa yugaga ũrĩa wambirie wĩra mwega thĩinĩ witũ Nĩguo. nĩ akaũrĩkia. Nĩguo. Mũthikĩrĩria, ndĩrahoya ũrĩkie wega. Ndũkarĩkie ũrakarĩirwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ndũkarĩkie mwaka na thirũ. Rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ na nĩ tondũ ngwĩre atĩ it is true, kũrĩkia mwaka wega Nĩguo. Nĩ kũrĩkia Ngai atũme ũrĩkie na thayũ ngoro-inĩ yaku. Nĩguo. Onakorwo nĩ gũkoretwo makũmbĩ maingĩ mũno tũngianĩte namo mwaka wa 2025, kũrĩkia wega nĩ kũrĩkia na thayũ. Nĩguo. Kũrĩkia wega, mũrata wa Mwathani, nĩ kũrĩkia wĩna ngatho thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno coi tũrũĩte, no twathiĩ kũrĩkia twĩna ngatho tondũ ũmũthĩ no tuge tũrĩ matigari. Nĩguo. Kũrĩkia mwaka wega nĩ kũrĩkia na ngoro njega, ngoro ĩrarĩkia atĩ ũmũthĩ tũrathiĩ kũrĩkia tũrĩ ega, tondũ ũguo nĩguo mũbango wa Ngai ũtariĩ. Nĩguo. So ithuĩ na njĩra mũthikĩrĩria wothe ũranjigua atĩ nĩ wendo wa Ngai tũrĩkie wega, tondũ Ngai witũ maandĩko maronania to kwanjia anjagia, Nĩguo. Ngai nĩ arĩkagia. Nĩguo. Na mũrata wa Mwathani, nĩ ngwenda ũmenye truth ĩno ndĩrenda gũkwĩra: Ngai to kwanjia anjagia, Aca. Ngai nĩ arĩkagia. Koguo Ngai ndahingũrire chapter ya mũtũrĩre wa 2025 tũkinye gatagatĩ na bengi cia mũico atũtiganĩrie. Ngai ndarekaga tũhande tũkaga agatũima kũgetha. Nĩguo. Ũrĩa wambia wĩra mwega, ngwenda gũkwĩra nĩ wili ya Ngai tũrĩkie wega mwaka ũyũ twanjie. Kumbe kwĩna kĩrathimo gĩa kũrĩkia wega. Nĩguo. Na koguo kũrĩkia wega cohi, nĩgetha mũndũ arĩkie mwaka e mũrathime, Nĩguo. No nginya twĩtĩkĩre kũrĩkia twĩna ngatho tũtekũnegena. Nĩguo. Ta reke ngwĩre mũthikĩrĩria ũrĩa ũranjigua, thũ itũ Caitani No ende mũgambo waku wa mũico wa mwaka ũkorwo nĩ wa gũteta. Tondũ nĩ wona twateta nĩ tuoranwo na Ngai. Nĩguo. Isiraeli gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mage gũkinya bũrũri wa kĩĩranĩro na makĩaga kũrĩkia wega manjĩtie wega nĩ tondũ nĩ magire ngatho magĩteta. Nĩguo. Uge caitani yendaga mũgambo waku wa mũico, na nĩ ngũkwĩra mũthikĩrĩria, garũra mũgambo waku onakorwo nĩ wambatĩte mũno, nĩ wonete thĩna mũno, Ngai arogwĩkĩra rwĩmbo rwa gĩkeno. Nĩguo. Tũrorĩkie mwaka tũkiugaga Ngai nĩ atũhotanĩra. Nĩguo. Tũtikũrĩkia tũkĩnegenaga tondũ tũrĩ muoyo. Cohi kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Nĩguo. Akorwo tũrĩ muoyo cohi nĩ tũkĩrĩte mũrũthi wakuire. Nĩguo. Nĩ tũkĩrĩte athamaki marĩ hinya makuire. Nĩ tũkĩrĩte andũ marĩ itonga makuire. Ona korwo maitho-inĩ ma andũ mona ũhana ta ngui, ngwenda gũkwĩra kũrĩkia kwega nĩ kũrĩkia ũtekũnegena. Nĩguo. Ndethere ũtũteithia mũgambo witũ wa mũico ũkorwo nĩ wa ngatho. Gũthikĩrĩria Ngai arogwĩkĩra ngatho rica ya magerio marĩa ũgerete. Nĩguo. Ngai arogwĩkĩra ciugo cia kuga nĩ thengiũ rica ya ruo rũrĩa ũgereire, tondũ ngatho cionanagia wĩhokeku wa Ngai. So Ngai arotũma uge ona Sunday ĩno ya mũico kana ona thĩinĩ wa Monday ĩno ya mũico, ririkana Ngai nĩ akũgitĩrĩte, Ngai agatũria bamĩrĩ yaku, Ngai agakũhe na njĩra ũtanamenya ũrĩa akũhe. Ngai aragwĩkĩra hinya ona rĩrĩa ũrakorirwo wĩ mathĩna-inĩ na gĩkuũ-inĩ na ruo-inĩ. Ndoka gũkwĩra Ngai arogwĩkĩra ũrĩkie na rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ kĩ Ngai arenda kũrĩkia wega nĩ kũrĩkia na ngatho tũnua-inĩ twitũ. Koguo we wĩ hau mũthikĩrĩria, anjia gũtara irathimo iria Ngai akũrathimĩte, ndũkone mathĩna marĩa ũkoretwo wĩ namo. Tugaga atĩrĩrĩ, ngatho nĩcio igarũraga kĩrĩa ona gĩtauma kĩiganu kĩoneke nĩ kĩaigana. Koguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai arogũteithia na ndeithie tuge thengiũ Ngai tondũ ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ũtũrĩtie ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Kũrĩkia kwega nĩ kũrĩkia na ngatho. Nĩguo. Ũndũ ũngĩ coĩ wa kũrĩkia wega rĩ, nĩ kũrĩkia na kũrekera mũndũ ũrĩa ũragũthi, ũrĩa ũragwĩkĩte ũru. Tugaga atĩ ndũngĩhota kumĩra, you cannot wĩingĩre thĩinĩ wa kĩrĩkĩro kĩrathime ũkuĩte marũrũ ma ngoro. Nĩguo. Tugaga atĩrĩrĩ, kwaga kũrekanĩra rĩ, kuohaga ngoro ya mũndũ kũrĩ ira rĩaku hĩndĩ ĩrĩa ũreta Ngai nĩgetha ũthiĩ rũciũ. Nĩguo. Koguo Ngai arotũteithia tũrĩkie wega na kũmarekera arĩa othe maratwĩkĩte ũru. Nĩguo. Igua nĩ warekererio ũcio, ndũgetĩkĩre gũthiĩ nake. Igua nĩ akũhĩtĩirie nĩguo, no igua atĩ we woka kũmũiga thĩ, tondũ we ũrarĩkia we mũrathime. Maandĩko moiga tũkarathimwo tũkĩingĩra na tũrathimwo tũkiuma. Nĩguo. Reke ruo ruothe tũrarĩ naruo rũu tuge reke rũkinye mũthia, tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia wega. Nĩguo. So ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa warekera mũndũ, wonanagia nĩ wetĩkĩra Ngai agũ-control. Nĩguo. Nĩ weneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha agwĩke wega. Nĩma. Wona warekanĩra, mahoya maku matuĩkaga mahũthũ. Wona warekera mũndũ, rũgoci rwaku rũtuĩkaga ti ruohe nĩ mũndũ. Wona warekera mũndũ, ona gũkoma gwaku gũtuĩkaga kwega. Nĩguo. Warekera mũndũ, rũciũ rwaku rũtuĩkaga nĩ rũkengi. Nĩguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩkie tũrĩ arathime, Nĩma. Ngai arotũma tũrĩkie na kũmarekera. Nĩguo. Ũndũ ũngĩ coĩ wa kũrĩkia tũrĩ arathime nĩ gwĩtĩkĩra gũcenjia kĩrĩa ũngĩcenjia. Tondũ twathiĩ kũingĩra mwaka mwerũ rĩ, Nĩguo. nĩ wega gũcenjia kĩrĩa ũngĩcenjia. Koguo kĩrĩkĩro kĩa mwaka to gũkena gũtheri, Nĩguo. kĩrĩkĩro kĩa mwaka nĩ gũcenjia. Tondũ kĩ Bibilia ĩroiga o thĩinĩ wa Mathayo ĩkoiga andũ matiĩkagĩra atĩ ndibei njerũ thĩinĩ wa mondo ngũrũ. Nĩguo. Na tondũ Ngai athiĩ gũtũingĩria mwaka wĩna kĩrathimo, Nĩguo. ndibei itũ tondũ nĩ njerũ ĩrabatara mondo njerũ. Nĩguo. Ũmũthĩ nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩmera kĩerũ na wĩtĩkĩre atĩ ũtarĩ na container ĩrĩa ĩgũkua kĩmera kĩu kĩerũ. Mũrata wa mwathani, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkũrathima ũkĩanjia mwaka ũyũ, cenjia kĩrĩa ũngĩcenjia, garũra kĩrĩa ũngĩgarũra, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkũnengera irathimo njerũ igũtware handũ haraihu, nĩgetha Ngai atũme mũtugo waku ũgarũrũke, Ngai agũkinyie kũrĩa endaga. Ndĩrenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ, mũthikĩrĩrie, nĩgetha tũrĩkie tũrĩ arathime, cenjia kĩrĩa ũngĩcenjia. Cenjia kĩrĩa Nĩ kũrĩ ũngĩcenjia. mĩtugo ĩrabatara gũcenjia. Nĩ kũrĩ arata coi matuthũkĩte tũrabatara kũmacenjia. Rĩngĩ mũtũrĩre ũtararĩ gĩkeno, mũtũrĩre ũtarĩ mahoya, ũrabatara kũũcenjia. Marakara marĩa ma tene ũtarahotaga kũmamanage, ũrabatara kũmacenjia. Tondũ twaingĩra mwaka mwerũ, tũtigĩra tũrĩkie mwaka tũrĩ arathime, Ngai arotũteithie tũcenjie marĩa tũngĩhota gũcenjia. Mona twĩkũguo coi tũrĩ arathime na nĩ twĩkuugĩra kĩrathimo kĩrĩa Ngai atũheaga, tondũ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩerũ. Ngũthikĩrĩria, ngwenda ngũrathime, ngwĩre Ngai ũyũ waiga nĩ agakũrathima ũkĩrĩkia, nĩwe ndakũnengera ũkĩrĩkia mwaka mwerũ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndagũkumia mũno. Ndaneana mũthikĩrĩria wakwa moko-inĩ maku matheru, nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe nake. Mwathani, reke tũrĩkie tũrĩ arathime. Kĩĩranĩro gĩaku nĩ gĩkĩ, atĩ mwathani, tũingĩrire tũrĩ arathime na tũkoima tũrĩ arathime. Ndahoya rĩu Ngai ũmarathime. Tũtikuma 2025, mwathani, tũrĩ arume, tũrĩ arakarĩre, twĩna mathĩna na mathũgũta. Ngai, twahoya tũrĩkie na kĩrathimo kĩrĩa Ngai ũneanaga. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ ndaneneia rĩtwa rĩaku, mwathani ũyũ ũgoci wothe. Ngai, tũrathimĩre coi, tũrathimĩre Inoro, tũrathimĩre Kenya, tũrathimĩre ara athikĩrĩria. Ndamaiga guoko-inĩ gwaku, Ngai, na ndamendera atĩ nĩ arathime makĩingĩra na nĩ arathime makĩrĩkia. Ndahoya ũguo, mwathani, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo nĩ ndahoya. Amen, amen. Amen. Thank you mũno mũno, Bishop. Thank you, Shahi. Na ũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũtereba ũguo. Thank you. Na ngwĩhoka hi Ngai no egũtũhe mweke ũngĩ kamũira mwaka ũgĩthirĩte tũkĩrĩkĩrĩrie. Nĩguo, Shahi. Nawe ũkĩgĩe na mĩaraho mĩega. Ngai akwende na agwĩke wega. Nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na nĩ ndageithia othe athikĩrĩria na cirika itũ othe a Nyahururu KAB, nĩ ndamageithia mũno. Na arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa Nyahururu District othe nĩ arathime. Amen, amen. Thank you, thank you. Ihinda rĩega, geithania Nyahururu. Thank you. Asante and God bless you. God bless, God bless. Ah, yes, ũcio tuma nake etagwo Bishop Keru, nĩ wa kũrĩa Nyahururu na nĩ mũthuri watũhe kiugo kĩega mũno, atĩrĩkĩrĩria wega, eh? Finish strong. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega mũno mũno mũno, tondũ ũngĩkĩaga gũkorwo atĩ nĩ warĩkĩrĩria wega rĩ, ndũkuona nĩ ũgũkorwo wĩna gathĩna, no Ngai nake agagĩtuĩka wega. Rĩu rĩ, ciatigaria ndagĩka 8, 8 minutes ĩhande thaa 8. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio, atĩ ciatigaria ndagĩka cigana? 8 ĩhande thaa 8. Ndiũĩ kana nĩ wingĩrĩte gwa Changamkia Krisi. Nĩakwĩra ngĩrĩkia haha thaa 10, ndenda ngorwo ngĩneana ciringi 10,000, 10,000 Kenyan shillings, kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na icio mbia iriũka kũrĩ we, ĩĩ, o we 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 wĩingĩrĩte kũu gwa Changamkia Krisi, *236 *2 hash, *236 *2 hash. Waingĩra hau, ũgathiĩ ũgacokia kĩũria gĩaku kĩgiĩ Inoro. Wona wacokia kĩũria gĩaku kĩgiĩ Inoro, maũndũ maku magakorwo me sawasawa. Ndakwĩra nĩ *236, hanyũka oro hau oro rĩu, maũndũ makorwo me sawa na maũndũ makorwo me chonjo. Ndakwĩra ngĩrĩkĩrĩria ngiuga waigua thaa mũndũ ũgwĩtwo Joy akĩingĩra haha, ngũkorwo ngĩkĩneana ciringi 10,000. Anyita. Koguo niĩ kĩrĩa ngwenda wĩke nĩ wĩingĩre kũu oro rĩu maũndũ matarĩ maranyitana nĩgetha tũgĩtwarithania wega. Thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 7 rĩu. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inooro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inooro FM. Oh yes, na no tũragĩthiĩ na mbere wega biũ. Thank you mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ andũ aingĩ biũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikigwa, mũndũ ũgwĩtwo Baba Njao, asante arĩa marĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ. Thank you mũno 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 mũno, asante sana. Wambui wa Njau, thank you mũno. Aha, ndona andũ aingĩ mũno mũno, nginya mũndũ ũgwĩtwo Rũnja wa Nyama onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno, ndamuona. Mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa, ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Nancy Ben mena Stella Ben na Caro Ben me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kutus, handũ etagwo Ndomba Kĩrĩnyaga, me mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Andũ acio nĩ andũ ega, nime waona kabisa. Anjĩra reke ngwĩre, nĩ hega, nĩ hega rĩu handũ hau hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, tũratwarithania wega twĩ chonjo kabisa. Rĩu rĩ, reke nyambe ngũririkanie angĩkorwo ndũingĩrĩte kũrĩa kwa Jipange na Viusasa, nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wa Jipange na Viusasa. Rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha ũkorwo wĩ mũbango-inĩ wa gũkorwo ũkĩhotanĩra o mũthenya. Harĩ na mũndũ ũrainũka na 50, 50,000 Kenyan shillings. O thutha wa kiumia harĩ mũndũ ũrainũka na 500,000 Kenyan shillings. Kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ kĩa mirioni 2, 2 million Kenyan shillings. Na gũ subscribe nĩ ũhũthũ makĩria, nĩ tondũ ũrathiĩ ha paybill number, ũgekĩra paybill number ya 724177 na ũgekĩra namba yaku ya thimũ ĩrĩ ta account name, ũgacoka ũgekĩra ciringi 50, ũkerorera content yaku yothe wega, na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩamũkĩra point 50 iria ciragũteithia gũkorwo gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ biũ ũrĩa kwahotekana, na ũkĩrorere thinema nyingĩ, noguo mĩeke yaku ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Jipange na Viusasa nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterebo nĩ BCLB license number ya 0000276. Koguo Jipange na Viusasa, ndakwĩra no gũ subscribe, kũthiĩ harĩa ha paybill number ya 724177, account name nĩ namba yaku we mwenyewe. Wona weka ũguo, maũndũ namo magĩkorwo me maũndũ mamwe mega biũ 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 biũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ nĩ kwerekera twerekeire kũrũgia mwaka. Yes, nĩ kwerekera twerekeire kũrũgia mwaka, na Inooro TV hamwe na Inooro FM tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka, na nĩ mũthenya wa gatatũ, tarĩki 31 Dithemba ĩno, kwĩrwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quive Sound Lounge Station nĩ kũrĩa Mwea. Rwĩmbo rũgakorwo rwĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete ta Nicky Joe, Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũkarũgia mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quive Sound Lounge Station. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku a mũgithi wendete wa Karindi wa Deithi na DJ Mark George na KMC. Magakorwo marĩ Jonato Gĩkũnyore aka Drunken Master na mũndũ ũgwĩtwo Kamonde, na ndagĩkwĩra nĩ tarĩki 31 Dithemba ĩno kũrĩa Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea, tũkĩrũgia mwaka na thitairũ. Mwaka ũyũ nĩ ũgagĩkorwo wĩ live thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM na Viusasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanagĩcererwo kana ũtĩre. Ningĩ njoke ngũririkanie atĩ we ũhĩngĩcĩkĩte rĩu thaa ici nĩ mambũra ma kĩndũ gĩgwĩtwo gũcoka taũni. Andũ arĩa maruta wĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Christmas, New Year shift, rĩu nĩo maragĩcoka wĩra. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũkinyire taũni na wĩna tũmĩrigo na nĩ ũrenda gũkinya o gwaku narua, ndũkegie rĩngĩ. Kwĩna WeGo. WeGo nĩ motungata kana nĩ ngari irakũhe motungata ma gũgũkinyia kũrĩa ũngĩenda wĩ harĩa hothe ũrĩ. Wona wa request wetia ngari ya WeGo ĩrakũgĩra ĩgakuoya oro hau ĩgagũtwara nginya o harĩa ũrenda. Ngari ici nĩ ironekana na raithi mũno tondũ wĩna app ĩno ya WeGo no gũgĩciĩtia. Wona wetia ngari ĩgũka nginya o harĩa ĩrĩ, ĩgakuoya ĩgagũtwara, ũgakuo na ũcamba, ũgathiĩ wĩ mũndũ mũkenu wega, ũtarĩ na mĩnoga na wĩ mũndũ mũhoreru. Reke ngwĩre gũkũ kwa WeGo nokuo ũngĩona matereba mena ũigĩrĩrĩki, nokuo ũngĩona matereba mena ũcamba, na nokuo ũngĩona matereba matarakũrũgĩrĩra, matarĩ na hũĩhũĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, na gũkũ ona nĩ kwega makĩria nĩ tondũ hĩndĩ yothe wakuo nĩ ũrakorwo wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩamũkĩra cashback na maũndũ maku magĩkorwo me maũndũ very nice. Koguo thiĩ harĩa ha Play Store kana ũthiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo App Store, hau wona wathiĩ no kũ download ũkũ download kĩndũ gĩgwĩtwo WeGo kana ũtũme kiugo WeGo kũrĩ 20425. Ndĩrenda gũgũtwara kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra, ambe atũmenyithia nĩ atĩa bũrũri wĩikaire. Wona twarĩkania nake tũingĩre gĩthaa-inĩ gĩa kũihũria. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Cohi wa Ithe Beri, thaa 8:01. Ũgeni mũtare 98.9 Inooro FM. Inooro Mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mũhoko wakwa no ũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, matemo ma mohoro. Mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩ orĩtie Akenya mekĩrĩre gũkũrana atongoria arĩa makoretwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũthikabu ũcio orĩtie Akenya magathura atongoria mena ũigĩrĩrĩki, ĩndĩ ti atongoria arĩa makoretwo makĩmahenereria na mbeca na irio cia nda. Ica ikuhĩ atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiũrũrũka makĩheaga mũingĩ mbeca na irio cia nda, gũkĩrĩkana nĩ njĩra ya kũmauha amu gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtirĩ haraihu. No mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie Akenya gwĩthema atongoria acio. Wache kufubwa macho na yale ambayo tutapatiwa ya pesa, ya chakula, ya nini, mazuri hayo mandogo mandogo, lakini tuangalie mwelekeo ule ambao utasaidia nchi yetu. Orĩtie mũingĩ rĩrĩ twerekeire mwaka wa ũteti na gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũkorwo gĩthũrima atongoria arĩa maramarutĩra wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria merĩirwo, no ti arĩa maramahenereria na mbembe ta ngũkũ. Na viongozi wale ambao tumewaona siku hizi wakifanya mambo yasiyo halali, tufanye note ni akina nani, wale ambao wametudanganya, wale ambao walisema watatufanyia jambo hili lakini lakini hawakutimiza, tujue ya kwamba hata wanaweza kutudanganya hata kwa mara ingine. Oroho ongereire atĩ bũrũri ũngĩtwarithio na mbere tu nĩ atongoria arĩa mena kĩoneki na mateyendete o ene na arĩa matekuha mũingĩ na mbeca kana irio cia nda, akĩũria Kenya gũkamaigĩrĩra ratiri-inĩ othe na gũkamamũrĩka na kabirũ. Tusichukuliwe na wale ambao watatuletea maoni yao wakitaka kutuondoa katika yale ambayo ni ya muhimu sana kwetu na kwa nchi yetu, kwa sababu watu wengi huwa wanadanganyika na wakipatiwa mazuri mandogo hivi, pesa, chakula, kama vile tumeona siku hizi za Krismasi. Tujiangalie sana. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũhinga mwaka wa kanitha wa Jubilee na kũrugũria mwaka ũngĩ mwerũ wa kanitha dayosesi-inĩ ya Murang'a na ũrĩa nĩ mwaka wa Maria Mũtheru, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Kathindũrũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩrĩ kanitha wa Gathoreki ũhingĩte mwaka waguo wa Jubilee, kanitha wa Nativity of Lord mwena wa Kagwĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũrũgamĩrĩire ngarama ya endwa 15 ya gũtabania ũhiki mũtheru. Na mwaka-inĩ wa Jubilee mabatĩrĩ arũgamĩrĩri a parish mararĩ na wĩra wa kũhunjĩria bamĩrĩ nĩguo icokanĩrĩre na cihote kũrera ciana hamwe, na muoroto wa gũcokia mũthingi wa bamĩrĩ nĩguo kũgĩe na mĩciĩ mĩrũmu, kanitha wĩna hinya na bũrũri mwega. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Endwa aya momĩrĩirie mbura nene hĩndĩ ya kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa Nativity of Lord parish-inĩ ya Kagwĩrari. Niĩ Samueli Kigegwa wa Thĩka nĩndetĩkĩra we Jocelyn Wamburu wa Gatemu. Igongona rĩrĩ rĩtongoretio nĩ mũthikabu kuma diocese ya Garissa George Muthaka, kũrĩa orĩtie aciari kũnyitanĩra harĩ kũrera ciana nĩguo gũthondeka mĩciĩ mĩega ĩrĩ na mũthingi wa wĩtĩkio na nĩguo gũthondeka bũrũri wĩna kĩoneki. Kwa hivyo wewe kama mzazi, you are the first educator wa mtoto wako. Familia ni kanisa ndogo. Kwa hivyo katika familia, hapo ndipo mnastahili kuwafundisha watoto imani. Hapo ndipo mnastahili kuwafundisha watoto upendo, kwa sababu watoto wakiona jinsi baba anavyompenda mke wake, mama yao, hawa watoto mimi na uhakika wao watajua upendo ni nini, na wao wataishi katika upendo maisha ya baadaye. O mwaka kanitha wa Gatoreki ũkoragwo ũhingũrĩte mweke wa gũteithia aciari na arĩa matekĩte ũhiki wa kanitha, kũrĩa marũgamagĩrĩrwo ngarama ya gũtabania igongona rĩa ũhiki. Sababu mlichukua wito wa mwaka wa Jubilei kujiunga nasi na kusema yes, yes. Arĩa marathimĩirwo kĩhiko kĩao magĩkenera kwerũhia mĩhĩtwa yao na gũtũngania gĩcinga kĩa wendo mĩciĩ-inĩ yao. Ĩtuĩke rũũri ũrĩa ndĩkwĩhokaga na ndĩrĩkwendaga na ngũtĩĩage matukũ mothe ma ũtũũro wakwa. Na mũihũrie na irathimo ciake, kĩrĩa Ngai agwatania mũndũ ndagatiganĩrie. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kagwĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na macio no matamo nĩ ũkwamũkĩra mangĩ wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Please nangida bobo bibi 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 bo. Njĩtagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndĩramweke gũkwendithirie ihinda rĩega rĩa Christmas o ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026. Maũndũ makwagĩrĩre na Christmas nayo ĩkwagĩrĩre, ũrĩe wega na andũ aku na mũkenanĩre hamwe na arata, na ũndũ ũmwe mũririkane nginya andũ arĩa matarĩ, nĩgetha onao magĩe na kanya kau ga kũnyitanĩra, nĩgetha nao makorwo magĩkena. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Zimenishika nishika na bado Zinashika na bado zimenishika. Tatu tatu, kama unatafuta pani ya aina ya nonstick from Germany, hiyo iko. Na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sampuli na so tatu tu. Shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop, hiyo iko. Na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Corp Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Corp Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. We atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Atĩ? Eden Tea ũcanjamũraga biũ, ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru? Ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo chata. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C plus gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C minus ũgathomera diploma, D plus kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711 949 006 o rĩngĩ 0711 949 006. Greater University, quality education for the real world. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Goshai mwathani wa theru, rĩu tũmĩte iria iriku, rũgendo rũkirie gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Goshai Ngai witũ, goshai, ĩni goshai mwathani wa theru, mathĩna magĩte gũthira, ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Waika, waika. Studio 56. Ndahikĩtie bĩrĩbĩrĩ ya mũndũ yangiĩte nginya ngaigua kwĩita mbeca ciakwa tuaga nĩ cia kũiya hĩndĩ ciothe twaria no gwĩtia mbeca ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda ndarĩ wathe no ethe ciake angĩenda thiĩ biũ ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Mbeca ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ mwaima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ angiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega haha hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩmuona waifu matirio hihi nĩ kũingĩmuona mũgera ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Ndũngĩtũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheago ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka ongiĩte o kũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie. Waika, waika. Yes, mwanake ũcio etagwo Mike Mugera, rwĩmbo rwĩtagwo Kĩũndũ, na mũno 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 ũgekĩrĩra atĩ mũirĩtu ũcio nĩ thireti aranengererio. Yes, mwanake ũyũ nĩ kũrĩo arĩtwo wega, akona rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, ti atĩ nĩ njohi, aca, nĩ kũrĩo arĩtwo wega nĩ mũhiki, akona rĩu harĩa hakinya mũndũ ũyũ no ndĩmũrutĩire mĩkana mĩritũ. No ũyũ ũngĩgakinya handũ ta hau, by the way, hakũruta kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkana ta ĩyo, hatiũkaga atĩ ũndũ ũngĩ, ũkoragwo ũgeretwo ngero, ũkagerwo ngero rĩmwe, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ũkona ndũngĩũmĩrĩria, ũkamenya bana, reke nengerane ngero ĩno ĩ, mũirĩtu ũyũ amenye no njĩke o kĩũndũ ĩ, maũndũ maikare ũguo. Oh yes, na rwĩmbo rũu rwa mwanake ũgwĩtwo Mike Mugera akĩinĩra kairĩtu getagwo Mũkami, na I don't know nĩkĩ gĩatũmire akinye handũ biũ biũ ecirie biũ o gũkĩinĩra Mũkami. Ndigũkĩenda kũingĩrĩra mũno ĩ, no rĩtwa Mũkami nĩ familia, rĩtwa Mũkami nĩ rĩtwa rĩngĩ ndirikanio maũndũ matiganĩte, na nĩ rĩtwa rĩega. Ndiramenya nĩkĩ gĩatũmire ainĩre Mũkami. Njiguaga mũkiuga music is an art, eh? Koguo no winĩre mũndũ wothe ũngĩenda kũina, no Mũkami rĩtihana waganu ũngĩ. Aca, Mũkami nĩ rĩarega mĩtugo ĩrĩa ĩratarĩrio rĩrĩ nĩ mwanake ũyũ gwĩtwo Mike Mugera, atĩ mũirĩtu ũcio nĩ arĩaga mbeca ciene mũno, atĩ nginya nĩ acokaga gwao gwake thaa 8 cia ũtukũ, akauga mauma na mabesti. Mũkami rĩtwa rĩu rĩtikĩhana mĩtugo ĩyo. Yes, uga acirũ acirũ somehow, uga karo ai Mũkami atĩ ai menya Mũkami, by the way, nginya short form rĩtirĩ Mũkami ca rĩtwa rĩu hau. Onakorwo music is an art, I think Mũkami nĩ rĩrarega. E marĩtwa marĩa wiguaga ma kuchapa raha, kukura kukura raha huku Nairobi, Kare, naitwa Kare, eh? Rĩtwa ta rĩu nĩ rĩrakuonia wega ũcio mũndũ kidogo kidogo, naitwa Karo. Waigua Karo, no ta ũrĩa ũngĩigua Kevo na Brayo, ũkora ũkamenya rĩu haha hatirĩ future. No Mũkami, Mũkami is a, Mũkami agĩbataire gũkorwo arĩ kĩrĩa arĩ mũthondeki wa mũciĩ. Anyway, gũtikĩagaga kamwe koraga. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Twĩ ithaa rĩa kũihũria na nĩ ithaa rĩega, hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ta nĩ ndagĩka thaa 8 ina ndagĩka 21. Yes, na nĩ kũihũria ya tarĩki 29 nĩ mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2025 gũkũ kwa Inoro. Niĩ ngĩgũtereba ngĩtwo General Shohi wa Ithebethi. Thank you mũno mũno mũno. John Maina, John Maina tho etagwo Tim Mwangi, tũmwĩtaga Tim Mwangi tho, aranjĩra e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno, na nĩ mũthuri mwega, aturaga na cuma oro harĩa mairo 7 kũrĩa Ng'arua, na mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Ndamuona aranjĩra, tuko ndani, tuko sawa. Recho Njengo, nawe nĩ ndagũikia ritho. Kariuki Mũcũmbĩ wa Gathambi Kĩrĩnyaga, thank you my brother, nimekuona. Nĩ ndakorwo ndona hena mũndũ aranjĩra, Shohi, mũciari wakwa, my dad, nĩ ahurũkirio nĩ mwathani. Woi, pole sana. Baba etagwo Gĩthuku, nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe, ndĩ Gĩthabai. Pole sana mũhunjia Mwangi, na Ngai aromũhe thayũ, Ngai arothiĩ na mbere na kũmũũmĩrĩria, mũhe thayũ. Poleni sana. Aya, nĩ ndona rĩrĩ, ndona mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattresses e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Aya, nĩ ndakorwo ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Pastor Waithaka e mĩtambo-inĩ mũno mũno, nake aranjĩra nĩ aratũthikĩrĩria nĩ kũrĩa gwa 22989, na ngagĩkena na ngagĩcokia ngatho nĩ wingĩrire gwa Changamkia Krisi. Kĩrĩkanĩro gitũ nawe nĩ kiuma gĩtheru na nĩ kĩega biũ, tondũ tũrĩkanĩire wega twerana atĩrĩrĩ, tukiliagree bana, sijui ni nini, tuliagree, tushagree, tũrĩkanĩire twerana atĩrĩrĩ, wingĩre kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na nĩ ngĩkũheire nginya gacĩra, ndagĩkwĩra gwa Changamkia Krisi ũraingĩra raithi atĩa, eh? Kũhihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ũguo nĩ ngũkwĩrĩte na ndakwĩra, wona wahihinya ũguo, wahihinya gakũhũra, ũgũtwarwo he kĩũria kĩrĩa ũgũcokia immediately, na kĩũria kĩu wona wathiĩ wagĩcokia wega, wamenya nĩ ũkũheo point 100. Wagwa, akorwo ndũgũcokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũkũheo point 50. So tahinya star 1 No ndakwĩra nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ĩka ũguo. Niĩ ndĩrenda ngiuga nĩ gũkinya thaa 10 ngorwo ngĩkũnengereria ciringi ciaku 10,000, na nĩ 10 rĩu. By the way, ndĩrenda ũhang'anie narĩo rĩu, tondũ rĩu we nawe nĩ ũgĩikarire ũru rĩu. Ningĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Hanyũka hau. Reke niĩ, by the way, ngorwo atĩ nĩ we ngũkorwo ngĩcarania nawe. Ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10, nĩ ndĩrenda ngorwo ngĩcarania nawe wega. Koguo tiga atĩ kwĩyoha na jamu, mũndũ wa Ngai. Hapana, staki mtu anajioha na jamu. Mimi nataka mtu anaenda, mtu anaenda bio bio, nĩgetha tũkarĩkia ũhoro ũyũ tene, maũndũ makagĩra, tũgathiĩ hau hangĩ, kana atĩa? Star 236 star 2 hash. Ah, very nice. Yes, muthenya wa umuthi nĩwamenya kĩrĩa ndĩrenda gwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkorwo ngĩka sampling ũmũthĩ. Rũciũ noke tũgũkorwo tũgĩrora nyĩmbo iria cirarĩ ng'ũũ mũno, nyĩmbo iria cirekire wega mwaka ũyũ wa 20 25, both cia kĩgoco ũndũ ũmwe na cia mũthũngũtho. Harĩ na anake maraumĩrire na maraumĩra wega mũno mũno mũno, mareka wega mũno. Anake ũrakora nĩ marainire nyĩmbo cirakorwo ciĩ hit. Anake rĩngĩ ona angĩ tũtiramoĩ, marathiĩ ũguo ũragĩkora nĩ maina nyĩmbo njega. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ nyĩmbo irĩkũ icio irekire wega mũno mũno mwaka ũyũ wa 20 25. Tũkĩinĩkĩrĩria mwaka, no wega tũcirore nĩgetha o mũndũ onake arora, we warora wona rwĩmbo rũrĩa hihi rũrekire wega rĩ, ũkanjĩra na niĩ ngatigĩrĩra ndagĩkũnengereria rwĩmbo rũu, kana atĩa, mũndũ wa Ngai? Ah, koguo waigua rwĩmbo ruothe ũraigua oro haha, kana oro ruothe wĩna ruo ngoro-inĩ, rwĩmbo wĩna ruo ngoro-inĩ, ũnjĩre, ũndarĩrie na ũnjĩre wega rwĩmbo rũrũ cohi ndĩrecirĩria nĩ rũrekire wega, rwĩmbo rũrũ rũrahanaga gĩthemba kĩu. Ngũkorwo ngĩkũnengereria rwĩ haha rwa kanda ĩtagwo LJ. Rwĩmbo ndĩreciria nĩ rũmwe rwa iria cirekire wega mũno mũno 2025, nĩ rwĩmbo rwa wendo. Nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria wega, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda nyambe ngũhe mwago, na ti mwago ũngĩ, ndĩrenda ngũhe mwago wa kuma kũrĩa gwa Pepsi. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra kunywa airtime na Pepsi. Nĩ njũĩ ndũrarigwo mũno nĩkĩ ndĩrauga kunywa airtime na Pepsi. Nĩ ũmĩiguĩte, nĩ ũmĩũĩ, ona nĩ ũĩ Pepsi, nĩ ũnyuaga Pepsi, ona nĩ ũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩnyua gathota kega ga Pepsi. Thota wa Pepsi nĩ mĩthemba mĩingĩ. No ũnyue Mirinda flavors, no ũnyue iria twĩtaga 7 Up, no ũnyue Mountain Dew, no ũnyue Sting, nĩ karĩa karagũkenia. By the way, na mambura-inĩ maya rĩ, rĩu we tiwe ũragĩrwo ũgĩcagũrĩre andũ thigũkũ, ũmatwarĩre gathota, matwarĩre Pepsi. Na ndakwĩra nĩ mĩthemba mĩingĩ: kwĩna Mirinda, kwĩna 7 Up, kwĩna Mountain Dew, kwĩna Sting. Rĩu haha nĩho ũhoro ũrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ akunũra thota wake anyua, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akorwo akĩenjoy kĩrĩa aranyua, anyua 7 Up, anyua ka Mountain Dew, kana enyitĩra ga Sting gake, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio anyua rĩ, hau rungu rwa ngunĩko kana hau rungu rwa nyota ĩyo, gwitũ twamĩtaga mbota, hau rungu rwa mbota ĩyo kana nyota ĩyo, nĩ ũgũkora digit kana kodi ya digit 6, kodi ya ndemwa 6. Kodi ĩyo nĩ ĩrakũhe airtime, nĩ ĩrakũhe data, kana ĩgakũhe mbia. Na rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, to gũkĩrora ngunĩko yaku hau rungu, wona kodi ĩyo ya ndemwa icio 6 rĩ, woe thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ũhũragĩra, ũhihinye star 459 star 3 hash, ũcoke wĩkĩre kodi yaku, ũcoke ũkorwo ũkĩamũkĩra kĩheo gĩaku. Very simple, atĩ nĩ wanyua kĩrĩa wanyua, nĩ wanyua Mirinda flavor, nĩ wanyua 7 Up, nĩ wanyua Mountain Dew, nĩ wanyua Sting, kĩrĩa wanyua nĩ wanyua kuma gwa Pepsi. Rĩu oya nyota yaku, oya ngunĩko ĩyo yaku, mĩrore hau thĩiniĩ, nĩ ũkuona kodi ya ndemwa 6. Ĩyo nĩyo ũroya thimũ yaku, ũgathiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ, harĩa ũhũragĩra thimũ, ũkahihinya star 459 star 3 hash, ũgacoka ũgekĩra kodi yaku handũ harĩkũ. Wona weka ũguo rĩ, ũgakĩhotanĩra. No wĩhotanĩre airtime, no ũthiĩ na data, na no ũthiĩ na mbeca. Na ndĩrakwĩra everybody is a winner na kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi, nĩ tondũ no ũkĩnyue kamirinda gaku, no ũnyue Mountain Dew yaku, no ũnyue 7 Up yaku, no wĩhutĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo Sting. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ gũparticipate thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18, na no wega ngwĩre gũtirĩ na marĩhi ma hitho. Yes, gũtirĩ na no hidden charges. Na tũrauga kunywa airtime na Pepsi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number ya 258 na mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ndiakũhe gacĩra, ndiakuonia ũrĩa ũgwĩka, ndiakuonia njĩra, githĩ ndirĩ mũndũ wa nguvu. Haya, thiĩ rĩu ũgũre kĩndũ gĩgwĩtwo Mirinda ya Pepsi yaku, thiĩ ũnyue gathota gaku, thiĩ wĩkenere. Thaa 8:29 tũgĩthiĩ na mbere na kũihũria. Harĩa nguigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ, kĩrĩa nguigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. Wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Kĩrĩa gĩgĩakwa ndari njigĩra ndũkanahe ũngĩ, kĩrĩa gĩgĩakua ni nĩndĩĩta ndingĩhe ũngĩ. Ngũhoyagĩra Ngai ndũkahenio nĩ caitani, ngogoyo ya wendo wakwa ndĩkanaiyĩrwo kũngĩ, ngogoyo ya wendo waku ndũkanaiyĩrwo nĩ ũngĩ. Harĩa nguigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ, kĩrĩa nguigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. Wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Wendo waku mwega toyũ ndĩna ma ndingĩona kũngĩ, na ndirĩ ndeciria kana ngarota ngĩheo nĩ ũngĩ. Nĩ wandutire irima ndarĩ ndĩo nĩ mĩrũthi, ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku, ngũgayagayaga ngĩtigana ngĩganĩra gwaku. Nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa, ndaimajini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkana ũngĩ. Ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo, ngoma wanjĩkĩrire itionago ngĩũhana tawe, nĩ wanjĩkĩrire ngoma ndionago ngĩũhana tawe. Harĩa nguigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ, kĩrĩa nguigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. Wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Solo Karaja wa Sofla Lodge Maragwa kuko aje? Rĩrĩa ũtarĩ gwakwa nĩ njiguaga ta ingĩte mbaũ, nĩ mataranio thaka waku nĩ ũnyumaga thayũ. Ndũkanaĩngĩcanio kĩongo wone hano tĩri, ũngĩkanora njĩra ngũhoya ũkaumĩrĩra gwakwa, ũngĩkahĩngĩcwo ngũhoya ũkarikabĩra gwakwa. Nĩũririkanaga rĩrĩa twathiĩte gũcera nawe, gwatataguo ũgĩtigĩra kũmwĩra ndĩ kĩndũ waku, tondũ nĩgũkanĩtie gũkaingĩra mũthĩni, mũhiki mũthaka hĩtũkaga thome wa mũthĩni, mũndũ ũtarĩ mbũri atiganagio hau ekonotete. Harĩa nguigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ, kĩrĩa nguigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. Wene wanyingĩrire ta nguo no kĩnibiti, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ, ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Saimo na Jesse ya signature iko aje? Nĩkĩo Ndĩmakaga mũno rĩrĩa ũgũthiĩ gũcera kwanyu. Ndakanakũrie nĩkĩ kĩu kĩega wonire gwakwa. Wendo ũrĩa ngũheaga mwĩre ndũngĩwona kũngĩ. Iya ngogoyo na wanoga ningũconie ũngĩ. Iya ngogoyo na wanoga ningũconie ũngĩ. Nyendaga kũhũra mbica tũngĩtigana ingĩigua atĩa. Ngai majini ũrĩa twĩkaga nawe mũgĩkano ũngĩ. Ndingĩenda nginye hau ndĩcirie kwĩruta muoyo. Iya ngogoyo na wanoga aningũconie ũngĩ. Mĩhihe wega na wanoga aningũconie ũngĩ. Harĩa ngũigĩte yani ndingĩkweheria njige ũngĩ. Kĩrĩa ngũigĩire ndari ndingĩkũgayania na ũngĩ. We nĩwe nyingĩrire ta nguo no kĩnibiti. Ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Ngoro-inĩ yakwa ndari ndingĩkweheria njige ũngĩ. Maina Afro Country Studios eh? Ah. Karis. Opji. Wamai, wametupa. Na okay ndari. Oh yes, ũyũ nĩ mwanake wa arĩa nĩ ũmwe wa anake arĩa mareyũkĩrĩria wega biũ na mwaka wa 2025 ndangiuga ndanathiĩ wega. Ĩtagwo LJ. Ah, rwĩmbo rũu rwĩtagwo harĩa ngũigĩte. Reke ngwĩre rĩu ũngĩthikĩrĩria mwĩna mũndũ waku hakwa haha. Ah. Onago nyina ciana agĩkũrora ũguo akarigwo rĩu mũndũ ũyũ biũ biũ ũguo araigua rwĩmbo-inĩ nĩguo anjigĩte kana no kwĩyugithia yugithagia. Aya nĩ rwĩmbo rwega, very nice. Ndakwĩra ũmũthĩ nĩ ngũkũmakia tondũ kwĩna anake mena iheo kũrĩa ngiraũndi, kũrĩa ngiraũndi. Wathikĩrĩria waigua ũrĩa mũndũ ũcio ainaga rĩu karigwo mũndũ ũyũ agagũkorwo agĩtuĩka gĩstar nĩ namna gani eh? No nĩ anake marakĩina wega mũno mũno mũno. No atũkinyĩria wega rĩu thaa inyanya ina ndagĩka 35 ngĩkũririkania atĩ changamkia Krisi no ĩrathiĩ na mbere na kwagĩra. Ndenda cikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 thaa 9 na ndagĩka 50 ngorwo ngĩtĩra mũndũ ũmwe ũkĩiguaga na no korwo mũndũ ũcio na nĩwe ndĩrehoka nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka kũrĩ we thimũ ĩyo nĩgetha mbeca icio igĩkorwo igĩka kaũndũ. Na menya by the way January nĩ mũthenya wa Aramithi. Aramithi nĩ January 1st. Ciana iracoka thukuru kwambĩrĩria tarĩki 5. Nĩ tarĩki 6? Yes, I think nĩ tarĩki 6. Ciana nĩ tarĩki 6 nĩrĩo maracoka cia January, eh? Yes, kwambĩrĩria tarĩki 5 gũthiĩ ũguo nginya tarĩki kũrĩ macokaga 5, kũrĩ macokaga Monday, Tuesday kana Wednesday. Rĩu haha wiki ĩno rĩ, next week atarĩ rĩo ciana iracoka thukuru na ndũrĩ kanyamũ nĩ wikaire ũru mũndũ ndũgetĩkĩre rĩngĩ ndũkae gũikara gĩthemba kĩu rĩngĩ. Nĩ ngũkũnengereria mbia na ndĩrenda ngũnengererie kĩndũ kĩega. 10,000 nĩ ikũrĩha bithi, 10,000 nĩ igũgũteithia ndũngĩigua atĩ wĩna ga problem. Koguo ingagĩra harĩa ha star 236 star 2 hash. Twarĩkanĩra star 236 star 2 hash. Kũu thiĩ wĩna ciringi 100 rĩaku ũthiĩ ũcokie kĩũria kĩgiĩ Inoro na no korwo nĩwe ngũnengereria 10,000. Niĩ ndĩrenda tu onawe ũtarĩ wageria. By the way mwaka ũyũ ndũgathire ũtarĩ wageria changamkia Krisi. Ĩtĩkĩra atĩ mwaka ũyũ ndũgagĩthire oro ũguo tondũ no korwo nĩwe ũkoretwo ũkĩjoke na maũndũ oro ũguo nake Ngai arenda gũkũrathima. Nĩ wamenya ũguo nĩguo kũragĩthiĩ. Anyway, tareke nyambe ngũririkanie o rĩngĩ atĩ mambura maya ma Christmas, mambura maya rĩu ma thigũkũ, rĩu we nĩwe wĩbange na ũgĩbange andũ aku wega. Nyua iga Pepsi nĩ tondũ tũrauga kunyua airtime na Pepsi. Rĩu kũnyua airtime na Pepsi nĩ raithi makĩria nĩ tondũ hĩndĩ yothe wakorwo ũgĩkenerera thota wa kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi kana wanyua Mirinda kana wanyua 7 Up kana wanyua Mountain Dew kana wanyua Sting, hĩndĩ yothe nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩrora rungu rwa gakunĩko kana nyota ĩyo ũgakorwo nĩ warora nĩ tondũ hau hena kodi ya ndemwa 6 ĩrĩa ĩrakũhe airtime kana ĩgakũhe data kana ĩgakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca baribari. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũcũthia hau thĩinĩ nĩ ũkuona kodi ĩyo nĩ ya ndemwa 6 na wona wamĩona rĩ, rĩu we nawe woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhihinyaga, ĩ harĩa ũhũragĩra, ũhihinye star 459 star 3 hash, star 459 star 3 hash, ũcoke after hash wĩkĩre kodi ĩyo. Wanyita? Wona warĩkia gwĩkĩra hash wĩkĩre kodi ĩyo. Ĩndũ ĩkĩra star 459 star 3 hash ũgekĩra namba ĩyo hau. Rĩu wona watũma rĩ, ĩgakũnengera kĩheo gĩaku hau hau, nĩ instant, hatirĩ kwĩrĩrwo atĩ kũigĩrwo atĩ kana kĩ kana kĩ. Abana, akorwo nĩ indo iroka oro hau, akorwo nĩ airtime ũkamĩamũkĩra, akorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca ũgagĩciamũkĩra. O mũndũ nĩ mũhotani, bata nĩ ũnyue kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi, kana nĩ Mirinda, kana nĩ Mountain Dew, kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo 7 Up, kana nĩ gasting gaku, no wĩhotanĩre. No nĩgetha ũkorwo ũgĩparticipate thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, customer no nginya akorwo akinyĩtie mĩaka 18, na gũtirĩ na marĩhi ma hitho ona hanini. Tũrauga kunywa airtime na Pepsi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number ya 258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rĩu rĩ, ngũririkanie tũrarũgĩria mwaka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quiv Sound, Quiv Sound Lounge Station kũrĩa Mwea. Tũkarũgia mwaka ũyũ mũthenya wa Wednesday, nĩ 31st, tarĩki nĩ 12, kũrĩa Quiv Sound Lounge Station kũrĩa Mwea. Nĩ ũkeyumĩria ũka ũringithĩrio rwĩmbo nĩ Neki Joe mena Mike Mũrĩmi. Kĩgoco nakĩo kanengererio wega nĩ Jeremano, na tũkarũgia mwaka wega twĩ kũndũ gũgwĩtwo Quiv Sound Lounge Station kũrĩa Mwea. Nĩ ũgoka tũcemanie na wakarĩndũ wa Deithi, tũcemanie na DJ Mark George, tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Jonato Gĩkonyore mena Kamode. Of course, wona woka rĩ, ndũgagĩkorwo wĩna mwago, tondũ kũrĩa indo ciothe rĩ, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, na mwago ũyũ wothe nĩ ũgakĩkorwo ũkĩmemerekio live kwa Inoro TV o ũndũ ũmwe na Inoro FM na kwa View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre tafadhali, nĩ ũgoka nĩgetha maũndũ magĩkorwo me maũndũ very nice. Ndũkanakĩrũgĩrie ningĩ mwaka nyũmba nawe pana hiyo mzuri. Oh yes, no amenya twerekeire Januari. Ndenda gũcanũra arĩa marutaga wĩra gwa thirikari, ndĩrenda ndĩmũcanũre, tondũ rĩu rekei ndĩmwĩre Januari nĩ yũkaga rĩngĩ ĩgatũringa, ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arigwo nĩ atĩa. No ndũkamake, we ũrutaga wĩra gwa thirikari, we civil servant, we wĩ mbere, nĩ tondũ rĩu gũkuona nĩ kwega. Nona rĩu kũrĩa gwa thirikari, angĩkorwo wĩna bata wa karũni, wenda karũni, ũrabatara karũni, mwana nĩ arwarire rĩngĩ, ona thukuru nĩ nĩ mũrerwo mũrĩhe mbia ciothe, mwana nĩ araingĩra kĩrathi kĩa maraingĩra grade now, maraingĩra rĩu senior high, na ndũrĩ na mbia na no nginya mwana angĩthoma, rĩu no wĩihũrie karũni ka naiyo naiyo. Na karũni gaka rĩ, no ũnengerwo ga kuma ciringi 10,000, ga kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 20,000. Na kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ atĩrĩrĩ, kwa MyMobi we nĩwe ũrehetũkiria rũni rwaku. Rĩu ũhoro wa gũtinda atĩ nĩ umire haha wathiĩ obici yao wakora ũũ wakora ũũ, hapana, hiyo maneno hapana. Rĩu we rĩ, ũraikĩrio, ũrakorwo ũkĩhĩtũkĩria rũni kũgerera kũndi ĩrĩa ũraikĩrio thimũ-inĩ yaku, na ũgaikĩrio mbia ciaku hau hau kwa M-Pesa. MyMobi ĩkũheaga ũtungata mĩthenya yothe, every day. MyMobi marakũnengereria kuma ngiri nginya 20,000, namo marĩhi we nĩwe ũkamua kana ũkwamua kana ũrenda kũrĩha mbere kana ũngĩenda kũrĩha weterere ũkĩrengwo mũcara-inĩ waku ũcio ũkĩte. Ndũkehingice rĩngĩ, ndũkage indo. Ũrabatara o kuoya thimũ yaku, ũhihinye star 531 hash, star 531 hash, ũkorwo ũkĩingĩra kwa MyMobi. Tũrauga MyMobi, now you are in control. Hihinya star 531 hash, ũkorwo ũkĩingĩra kwa MyMobi, na nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka ũguo, nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũwĩigua, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteng'era na MyMobi. Ndũgetĩkĩre gũkĩhara rĩngĩ, ingia pale, mambo itakuwa sawa sawa. Rĩu thaa ici nĩ thaa 8 ina ndagĩka 42, thaa 8 ina ndagĩka 42. No tũrathiĩ tũkĩroraga nĩ imwe cia nyĩmbo irĩkũ, nĩ nyĩmbo irĩkũ icio cirekire wega mwaka ũyũ wa 2025, nĩ nyĩmbo irĩkũ imwe icio iria cirekire wega, tondũ nĩma kwĩna anake maraina, some of the best talents arĩa maraina, no ningĩ rĩngĩ ũndũ agagĩkorwo rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ mwanake ũcio ndakorirwo agĩka atĩa akĩiguĩka, no no nginya tũngĩkĩmahe kamweke 2025 ĩtanathira. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa makaringithia rwĩmbo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quiv Sound Lounge kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea, etagwo Neki Joe. Neki Joe. Ona ngĩthoga tu thimũ ĩ nĩ gũgwetha ndĩragwetha nenda-inĩ ciothe ũngĩkorwo ĩ wĩhithĩte ĩtucikũ tondũ kuma we wandiga ĩ nĩ ndaremirwo kĩa biũ nĩ ndaremirwo kũmuvoni ngekate nĩhote mama ngai ĩũiye mami depression ingĩkandoria menyaga nĩ ndageretie nĩeregeire meciria-inĩ kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta gũkua. Wicaga mũthenya ũcio wathire nĩ kavota kĩakĩire nĩ ruo gwĩtĩkia ria rĩtĩ ndũgetwo wakwa rĩngĩ ona mĩaka igana ĩngĩthira ndionaga niĩ ta kahona nĩ harĩ memori gũthikwo no nginya ngathikwo nacio ngai ĩũiye mami depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndageretie nĩeregeire meciria-inĩ kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta gũkua. Dama wa mobile spares mũthenya ũcio wandigania hĩndĩ ahotire nĩ gũkoma ona kĩnyua ti kwagana ĩ nĩ kũnina tu meciria nĩ ngeragia gwĩtua mũno ĩ karĩ kaũndũ kanini no nĩ harĩ magacigo ĩ wahutirie gaturaga ngai ĩũiye mami depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndageretie nĩaregeire meciria-inĩ kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta gũkua. Emma Kanyango ngeithĩrie Shiku mamake Jonte tinie ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra na maũnyende ndingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwenda tenzi na omoĩ marenjeo ningamani irabu nĩ nzũrĩa korwo harĩ wakwa tu no ũgoka ngai ĩũiye mami depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndageretie nĩaregeire meciria-inĩ kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta gũkua. Tinie ndombire wendo atĩ nĩ ngũkwĩra na maũnyende ndingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwenda tenzi na omoĩ marenjeo ningamani irabu nĩ nzũrĩa korwo harĩ wakwa we no ũgoka ngai ĩũiye mami depression ĩngĩkandoria menyaga nĩ ndageretie nĩaregeire meciria-inĩ kaĩ mwatigwo mwĩkaga atĩa tondũ niĩ ngũigua ta gũkua. Wawerũ ũyũ ngeithĩria Wakũyũ Studio 56 eh? Dr. Joe wapi Alicente Alicente Nekijo. Oh yes, ũyũ agakorwo kũrĩa live kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quive Lounge Sound. Yes, Quive gwĩtagwo Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea. Koguo rĩu keyumĩria agakorwo agĩkũringithĩria mũgithi rĩu live live na nĩ mũgithi wa kũrũgia mwaka. Koguo nĩ ũkeyumĩria maũndũ magĩkorwo me mega. Ciĩhandĩte wega thaa 8 na ndagĩka 47 na no ndĩrona njeci andũ nĩ egaya andũ no marathiĩ makĩnjaragĩria kũrĩa gwa 22989 asanti arĩa maraingĩra kũrĩa gwa changamkia krisi. Nĩ andũ ega ũmũthĩ, by the way andũ nĩ maraingĩra wega nginya ngagĩkena. Angĩkorwo nĩ mũingĩrĩte ũguo rĩ ona mwahota gũtũma ndĩcirie wega nyone kana nĩ ngũhe andũ erĩ, no kwa ihinda rĩrĩ ngwamba kũnengereria mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe nĩwe tũkwamba tũnengere ciringi 10,000 10,000 Kenyan shillings, no mũngĩgĩũka ũguo mũroka rĩ ndikuona kĩgiria gĩa tũnengere ũngĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Koguo gwachangamkia Chris ingĩra kuo rĩu tukimatha indo tondu indo ciĩkuo na indo nĩ nyingĩ. Oh yes, kunywa airtime na Pepsi, kunywa airtime na Pepsi. Ndĩrakwĩra rĩu mwago no wa Pepsi nĩ tondũ gwa Pepsi no kuo aranyua thota, no kuo ũrekenera ũgacoka ũkainũka na kanyamũ Ũkongerera kamũhuko gaku, thimũ yaku ĩgakorwo nĩ yarorwo na airtime kana ĩkarorwo na data, kana ũkaigua nĩ yaingĩra kanyamũ. Thikĩrĩria gũkũ, wona wathiĩ wakenerera wanyua rĩu, ta rĩu ndĩramwĩrire, rĩu wona warĩa kanyama rĩu nĩ ũmĩrĩire mĩchapo, ona rĩngĩ wĩna ciana, kĩndũ kĩrĩa kĩega gĩkenagia ciana nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciaikũrũkia kĩndũ kĩu na ga Pepsi, na no ũmacarĩrie cia Mirinda, nĩ mĩthemba mĩingĩ, no ũmacarĩrie 7 Up, no ũmacarĩrie Mirinda flavors oro yothe, Mountain Dew, kana ona ũmarehere ga Sting, eh? Wona wamanengereria andũ acio makenera rĩ, rĩu mere atĩrĩrĩ, iheo cianyu ndĩ onacio rĩu, ndĩrenda mũrore thutha wa gĩkunĩko. Mwarora kũu rungu rwa ngunĩko ĩyo rĩ, nĩ mũkuona kodi ya ndemwa 6. Kodi ĩyo nĩ ya ndemwa cigana? Ndemwa 6. O mũndũ arore one kĩheo kĩrĩa akorwo akĩona. Wona woya, wona woya ngunĩko ĩyo, warora harĩa thĩiniĩ, ndũgũkĩona kodi yaku. We ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ ũhinye *459*3#, *459*3#. Warĩkia gwĩkĩra hash ũguo, ĩkĩra kodi ĩyo wonire. Ndio kana wanyita? Ĩkĩra kodi ĩyo wonire, na tondũ no nginya ũgĩkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 rĩ, akorwo nĩ mwana ũgũkĩgũrĩire thota rĩ, we mũciari tiwe wakĩ benefit rĩu, we towe ũgũkĩũngatia, ũgũkĩũngania ngunĩko icio ciothe, na ũgĩkorwo ũkĩona kodi icio ciothe na ũkiume na kanyamũ kega. *2 *459*3#, ũgekĩra kodi yaku. Ririkana, o mũndũ nĩ mũhotani na Pepsi. Wona wanyua Mirinda, wanyua Mountain Dew, wona wanyua 7 Up kana wanyua Sting, na wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩhotanĩra o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkenerera mwago wa Pepsi. No nginya ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18 nĩgetha ũkenerere mweke ũyũ wa kuenjoy na Pepsi, na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩtirarĩhia any hidden charges, gũtirĩ na marĩhi ma hitho. Na tũrauga kunywa airtime na Pepsi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number ya 258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Na maunyende ndingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwenda tanzina. Oh yes, rĩu tondũ itigĩtie ndagĩka 10 nĩgetha ĩhande wega thaa 9 rĩ, we ndũreke nyambe ngwĩre atĩ ũngĩingĩra kũrĩa kwa Jipange na Viusasa, we wĩ mbere, nĩ tondũ wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩrũgamĩra kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi 50,000 ũmũthĩ gũtanatuka. Yes, tondũ kwĩna imanjĩka, kwĩna kĩmanjĩka rĩu ta gĩkĩ gĩa 50,000 Kenyan shillings kĩrĩa kĩrehotanĩrwo every single day. Na tathikĩrĩria, hena ciringi 500,000 irahotanwo o thutha wa kiumia kĩmwe, na kĩheo kĩnene gĩa ciringi 2 mirioni. Kĩrĩa ũreka no kwĩrorera ibindi ciaku, ũgakenerera cia mathekania, blockbusters, telenovelas na ici ciothe ũrerorera na rũthiomi rwaku. No rĩu ona ũkĩroragĩra rĩ, mwago ũyũ ũkagĩa cama makĩria, nĩ tondũ hakorwo nĩ ũsubscribe na by gũ-subscribe ndĩrakwĩra gũkorwo nĩ ũthiĩte kũrĩa gwa paybill number ĩno ya 724177 na ũgekĩra namba yaku ya thimũ ĩrĩ account number, na ũgacoka ũkaigĩrĩra ciringi 50. No atĩ rĩu we nĩ ũsubscribe hau ha 724 177 na ũgekĩra namba yaku ya thimũ, ũkamĩkĩra ĩ account number, na ũgacoka ũgekĩra ciringi 50, na rĩu no mwaga ũrerorera. Rĩu we ndũkĩrĩ ithabu-inĩ, mũndũ wa Ngai, ndũkĩrĩ ithabu-inĩ. Ta subscribe maita maingĩ o biũ o ũrĩa ũngĩhota ĩ, we na wĩrorere thinema na wĩkenerere, nĩ tondũ ahotani marĩ kuo any minute. O mũthenya kwĩna mũhotani ũrathiĩ na 50, thutha wa kiumia he ũngĩ ũrathiĩ na 5, na rĩu kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2 mirioni. Jipange na sasa nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgaterebwo nĩ BCLB license number ya 0000276. Oh yes, andũ no marainũka. By the way, andũ no marainũka na by the way kwĩna jamu taira. Andũ arĩa mararĩ barabara-inĩ ĩno ya kuma Naikuru gũka Nairobi, he kwĩna amwe makinyire kĩroko? Andũ no marainũka na kwĩna amwe makinyire kĩroko, kwĩna amwe njũĩ makinyire very early in the morning, mũndũ ũraumĩte tene mũno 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 mũno. Koguo angĩkorwo nĩ ũrainũka, tafadhali, angĩkorwo nĩ ũroka kũruta wĩra shift ya Christmas, nĩ ũrabatara kwĩrora. Korwo nĩ ũracoka shift ĩno, no ũrarĩ thigũkũ shift ya Christmas, rĩu ũroka kũruta wĩra shift ya mweri 1. Nĩ ũrabatara gũka angĩkorwo ndũgoke mũthenya ũrĩa exactly ũramenya atĩ nĩguo ũracoka wĩra, atĩ nĩ ndĩramenya ndĩraingĩra show kana nĩ ngũingĩra wĩra mathaa mangĩ na niĩ nyambĩrĩrie thabarĩ kĩroko kuma kũrĩa gwitũ ng'aru katarĩ nyone thĩna itarĩ ndona. Wambĩrĩrie kũina ta Kamaru atĩ ngari itirĩ mwago, na ti ngari ciagire mwago, hapana, ti ngari ciagire mwago, nĩwe wagire gwĩbanga wega. Koguo angĩkorwo nĩ ũrauma gĩcagi, uma tene, tiga kuma o mũthenya ũrĩa ũramenya nĩguo ũraingĩra wĩra, nĩ ũkuona thĩna ũmwe mũritũ na nĩ ũgũtũra ũmenete ngari, no ti ngari ciĩna thĩna, nĩwe wagire nĩwe wagire mĩbango. No angĩkorwo by the way no ũhote kũgerera njĩra alternative ĩngĩ, ũngĩ avoid highway ici, highway, major highways, ta rĩu ĩyo ya kuma kũrĩa Naikuru gũka gũkũ Nyairobi, ũngĩkorwo no ũgere rĩngĩ umĩte Nyahururu ũgere area ya harĩa Karau, ũgere ũguo, ũgere Njabinĩ, Engineer, ũkĩre umĩte ũke ũgerere he ĩngĩ twĩtaga ya mũtitũ kaumĩra ka Mwangi ko ũrathiĩ Thĩka, nĩ ũgũkorwo ũteithĩkĩte. No angĩkorwo ũragerera ĩno ĩngĩ nĩ ũkũrũtũnga. Anyway, tareke twambe tũgeithie mũthuri wĩtagwo mwĩtaga Macharia kana MK, na mũthuri ũyũ akoragwo arĩ chairman wa Gĩthambo Tea Factory, akoragwo arĩ mũrata wakwa mũno, no nĩ nĩ ndonga iria ciagĩire indo ũgeragia gũcera nacio ikarehe thĩna. Tagwo Macharia wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ mũthuri ũngeragia mũno mũno mũno, mĩtambo-inĩ mũno, ako ndani kabisa. Oh yes, and thank you. 22989 22989. Changamkia Krisi tafadhali. Angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi, ingĩra kuo oro rĩu, nĩ ũkũngeria, nĩ tondũ ndĩrenda gũtigĩrĩra mbia ici cia ciringi 10,000 nĩ ndanengera mũhotani ũmwe, nĩ ndanengera mũhotani ũmwe nĩgetha cimũteithie eke kaũndũ nacio, nĩwanyita, nĩgetha mũndũ ũcio akorwo agĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ona ĩrĩa ĩngĩ. Tafadhali tafadhali tafadhali, ndagũthaitha, angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ ũraingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩaku. Thiĩ harĩa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ũngĩingĩra hau ũtigĩrĩre nĩ wathiĩ hau wakorwo nĩ wagĩcokia kĩũria kĩrĩa ũrorio kĩgiĩ Inoro, na wona wacokia wega ũgakĩnengerwo point 100, na ũgakorwo wĩ mbere mũno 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 mũno. Ndiũĩ kana nĩ wanyita star 236 star 2 hash. Ũngĩingĩra hau ũgũkorwo wĩ mbere na kũnene, na niĩ nĩ njũĩ wega maũndũ maku megũgĩkorwo me maũndũ mega mũno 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 mũno. Kwa Changamkia Krisi mambo itakuwa sawa. Rũrũ nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria cirekire wega mũno 2025. Tagwo Joseph wa Ngai, wathikĩrĩria rwĩmbo kidogo no ũmũjanji wage uge ai nĩ arega gũkorwo arĩ wake. Anyway, rwĩtagwo Caria Mũthenya, na gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Ciatigia ndagĩka 4 ĩhande wega thaa 9. Nĩnogete nĩgweterera na ngoja ngoja humiza matumbo, wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo, thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo. Wĩtaga switi ũkamboeka, ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia, ũherithagia na wendo nĩkĩ, caria mũthenya ũke nguonie wendo, caria mũthenya ũke nguonie wendo, thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ, thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ, gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Gatwash salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo Wanjikũ wa Sunset ndũtheithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Oh yes, Kadeo ĩtagwo Joseph Wangai na ndũgekĩrĩre nganja atĩ nĩ ũndũ wa mbũthĩ ciake gũtirĩ mũndũ ũtahenanagia nĩgetha one indo ciake ona mũhunjia ũrĩa ũmũhunjagĩria kwanyu nĩ ahenirie mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio makoragwo nake no nginya ũhenanie nĩgetha at least ndũkanagĩture ta macaria mwĩrugĩri. Very nice rwĩtagwo caria mũthenya ũke gwakwa ngĩkuonie wendo na nĩ rwĩmbo rwega mũno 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 rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 9 ĩhandĩte wega na nĩ ithaa rĩega tũkorwo tũgĩkĩrania ũguo tũthiĩ kũrĩa kwĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra tũgĩthiaga kwĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra nawe ingĩra kwa Changamkia Chris ithaa rĩrĩ rĩu nĩrĩo ndĩrenda ngũnengererie ciringi 10,000 ciaku 10,000 Kenyan shillings ndĩrenda ngwĩkĩre mũhuko na no nginya ingĩkũnengereria ici star 236 star 2 hash nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 1. Ugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Aciari amwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu arĩa ciana ciao ciraingĩra grade ya 10 Januari ya mwaka twerekeire nĩ macakaĩte mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera thutha wa ciana ciao gwĩtwo mathukuru marĩa itacagũrĩte. Na arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ morĩtie thirikari ĩnyorothe mũtaratara wa gwĩta ciana mathukuru-inĩ ma senior school nĩguo kũnina mathĩna ta marĩa aciari aingĩ maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ. Aciari aya marauga atĩ amwe ao matiganĩire nĩ cukuru iria ciana ciao irĩkĩtie gwĩtwo na kũgeria kwao gũcicenjia nĩ kũringĩte ihiga tondũ ministry ya gĩthomo ndĩrĩ ĩratarĩria wega igũrũ wa ndeto ĩyo ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmatigĩte matukanĩirwo. Kuma gũkũ Uasin Gishu ithuĩ ta aciari nĩ tũrĩgwo tũtukanĩirwo mũno tondũ tũtiramenya rĩu ũhoro wa next year gũgũthiĩ atĩa nginyagia thaa ici kũrĩa ciana imwe ciretĩtwo ũgakora mwana nĩ wa kahĩĩ no etĩtwo cukuru ya mwana wa kairĩtu ũngĩ marks ici ciraheanirwo tondũ tũtirĩ tũracitaũkwo wega ũgakoraga marks icio mwana ũcio kũrĩa etĩtwo nĩ gũtukanĩre gũgacoka gũgatuĩka atĩ cukuru ĩrĩa mwana etĩtwo no nginya anga weterere anga kĩ nĩgetha ũdownload marũa nĩgetha ũmenye nĩkĩ nakĩ wagĩrĩirwo kũgũra. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 29 Nĩ thikũ nini mũno ndigaru. Thirikari nĩ ĩkũndũ ĩingĩrĩre nĩgetha ĩthondeke maũndũ ma gĩthomo tondũ nĩ gũtukanu mũno ona gũtiramenyekana nĩ atĩa rĩu. Na minister wa education anatuambia ya kwamba ameweka mikakati, lakini mikakati yenyewe sisi kama wazazi hatuoni. Mimi nina watoto wawili, tumechanganyikiwa. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na mũbango ũrĩa wagĩrĩire igũrũ wa cukuru icio, na ningĩ ĩtigĩrĩre mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũhingio nĩguo aciari matikanagĩe na mahinda maritũ hĩndĩ ĩrĩa cukuru igũkorwo ikĩhingũrwo tamu ya mbere. Rĩu kũngĩhotekana thirikari ĩbange tene nĩguo makiuma ĩ makorwo maingĩrĩte grade 10 na gũkorwo kwĩna marathi na gũkorwo rĩngĩ ona irathi icio cina thitima, tondũ nayo thirikari rĩmwe ĩteng'eraga gwatuka, tondũ rĩu makuga me sawa meharĩirie nĩ meharĩirie, gwakinya hĩndĩ ĩyo ũgakora ciana nginya ci stranded. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kũmũrĩka makaya ma aikari itũra rĩa Kagumo-inĩ mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a megiĩ wagi wa thitima, rĩu mathĩna macio nĩ matangĩkĩirwo nĩ thirikari. Aikari acio makoretwo nduma-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa itingĩ cia thitima ciagũire ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ wa Christmas. Ĩndĩ rĩu maabitha a kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ matũmĩtwo itũra-inĩ rĩu gũcokia ikĩngĩ icio nĩguo mũingĩ ũhote kwamũkĩra mwaki wa thitima. Umuthi nĩ tũkĩrire na twatiga gũtua kahũa nĩ ũndũ wa thitima ciagũire kuma mweri 21 na twateithio mũno. Mateta maitũ ma Kenya kwa Inooro twatũmĩrwo ngari cia Kenya Power kumania na ũmũthĩ nĩ hĩndĩ irekĩrwo nĩ twacokia ngatho na twarũgama na Inooro. Nĩ Inooro nĩ mũgambo wa mũndũ ũrĩa mũnini. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa thitima na nĩ tũrakoretwo tũkaĩte kuma mweri 21 wa Dithemba, ũguo tũtirĩte thigũkũ. Ona no tuge thigũkũ ĩcokerwo tondũ aikari a gũkũ matirĩte, tũtithambĩte, nyama ici tũtwaigĩte fridge nĩ ciathũkire. Na rĩu rĩ gũthiĩ na mbere rĩ nĩ tũkwenda mũgambo wa Njikũ wa Kagumo-inĩ agathikagĩrĩrio na ndagagũthikĩrĩrio o thitima-inĩ ona barabara. Na thutha wa mweri 21 December 2025 tũgathiĩ maandamano nĩ ũndũ wa barabara. Kaũndũ kangĩ ngũgweta nĩ twateithio mũno nĩ PS wa Energy mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Toto nĩ gũtũtũmĩra andũ kuma Nyĩrĩ na maũndũ maya maitũ nĩ marorwo. Niĩ na niĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Inooro nĩ gũkorwo nĩ maiguire makaya maitũ tondũ kuma mweri 21 tũtũrĩte tũikarĩte ũguo nginya ona thimũ tũtihũraga tondũ nĩ ciahorire, na rĩu nĩ tũgũcokia ngatho. Inooro rĩtũre. Mohoro maya na mangĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu ũkamamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mahinda mega, mahinda mega, ai icio kitiratwarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata oro ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ. Matereba gĩai na ũbacĩrĩri barabara-inĩ, nĩ tũramabatara mũno mwaka mwerũ wa 2026. Nawe wĩna ũhoti wa gũteithia mũndũ, tambũrũkia guoko kwa gũtara nĩgetha nake ũcio ũngĩ aigue mĩtararĩko na mũnungo wa cabaci oro ũndũ ũmwe na mbaru cia thenge. Kuma metha-inĩ ya mohoro njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Piusi ndĩkĩhĩire. Cemania mwaka mwerũ. Ho ho ho! Merry Christmas! Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo chata. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Cũa Cũa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no anjetereire Nĩkĩerũe aemere ene na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Mama kanana nyenderia mutu Ngano faster faster. Madhe, kama kawa kama kawa kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. Nĩ bei yayo. We, ndũkahenio na ndũgaconfusewo. Bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi nĩ wĩithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure, sir. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now, last one. Who helps you save for next term school fees? Na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu bengi gũkũ bũrũri-inĩ ciĩna njĩra njerũ ya gũtara interest ya ngombo ĩretwo Kesonia. Bengi irahũthĩra mũbango wa Kesonia mbere ya ũtarĩirwo interest ya ngombo yaku ĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha. Kesonia nĩ mũbango wĩna waragania na ũrathũrimwo nĩ bengi nene ya CBK. Kũrĩha ngombo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ gũkũnyihagĩria njoherera na ũkegwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kũheo ngombo na njĩra ya raithi. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Kesonia, nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũkĩhagaria. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no anjetereire Nĩkĩerũe aemere ene na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sara K thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 812 star 790 hash. Inoro TV tũrakũrehera mũgithi mũnene mũno wa kũrũgia mwaka nĩ wa gatatũ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Niĩ ndombire wendo atĩ nĩngũkwĩra na maũnyende. Rwĩmbo naruo nĩ tu ũkĩringithĩrio nĩ aini wendete Neki Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco ũringithĩrio nĩ Jeremano. Tũrũgie mwaka tũcanjamũkĩte kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea. Ngai menyerera ngoro yakwa. Nĩ ũgoka ũcemanie na atangathi aku endete a mũgithi wa Karĩndĩ wa Ndeithi na DJ Mark George, nao MCs nĩ Jonathan Gĩkonyore na Kamonde. Nĩ tarĩki 31 mweri ũyũ kũrĩa Quev Sound Lounge Station Mwea, tũrũgie mwaka in style. Mwago ũyũ nĩ ũkamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatĩre. Wandatha ya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwega, we mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe. Ngĩcokia ngatho, we wĩ mwega, we wĩ mwega, njigua ngĩina ngĩcokia ngatho. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku, we wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku, we wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku, we wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Nĩngũgoca rĩtwa rĩaku, ngathĩrĩrie wega waku, we wĩ mwega, we wĩ mwega, ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Oh yes, ucio tumwitaga DK Karanja mainĩte rwĩmbo rũu na Rachel Daniels nĩ imwe cia nyĩmbo iria ciĩkĩte wega. Ndikwĩrire tũgũcirora ciothe, both kĩgoco, cia mũthũngũtho, gũtirĩ rwĩmbo tũtekũrora, na nĩ thikũ ici ithatũ, ti ũmũthĩ, nĩ ũmũthĩ, rũciũ noke tũgũkorwo tũkĩrora nyĩmbo icio cigĩkĩte wega kana iria irekire wega 2025 na maũndũ magĩkorwo me sawa. Panuel Wainaina wa Kĩrere, thengio mũno mũno mũno, nja nĩ akena. Geithia wa njohi wa kĩgogo-inĩ, mwambia njikaze rũgano rũu ndienda kũingĩrĩra, no ningĩ nĩma nĩngũmũkinyĩria ndereti. Twĩtanaga twĩtanaga nake kĩndũ gĩgwĩtwo ngarana, mũthuri mwega. Yes, aya, happy holidays shohi. Njĩtagwo Ndirango wa Famco, ndĩ Sagana, ndĩ mĩtambo-inĩ ndĩragũthikĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Recho Njenga, ndakuona, thank you very much. Aya, sante sana, very nice, thank you mũno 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 nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarithania nani. Kimu wa ndawa arĩ kũrĩa Marigiti, aranjĩra arĩ kũrĩa Jabi-inĩ kĩna Ngobu, na aratũthikĩrĩria nja twĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Tũrakwamũkĩra loud and clear. Tũthakĩra Maina wa Mĩrĩ, Kũngũrikũ. Aya, hena rũretwo Kũngũrikũ. Aya, sawa sawa, nĩ ũraingĩra kũrĩa gwa changamkia Krisi. Angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra, ingĩra oro rĩu. Ithaa rĩrĩ nĩrĩo ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengereria mbeca, ndĩrenda gũtigĩrĩra ndakũnengereria ciringi ciaku 10,000, 10,000 Kenyan shillings kũrĩa gwa changamkia Krisi. Na ndagĩkwĩra nĩ gũthiĩ ũkahihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Nĩ wanyita star 236 star 2 hash, ũgathiĩ kũu kagũra, ũgakorwo ũgĩcokia kĩũria gĩaku. Ona wacokia kĩũria gĩaku, maũndũ maku magakorwo me sawa. Wathiĩ hau, cokia kĩũria nĩ kĩgiĩ Inooro, ũgakorwo wĩ ũkĩũĩ Inooro, tondũ Inooro nĩ nĩ ũtũĩ na nĩ ũĩ wega ũrĩa maũndũ magĩkoragwo, nĩ ũĩ nũ wĩkaga show ĩno ĩno, maũndũ macio mothe nĩ ũmoĩ. Koguo tathiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash. Mwarimũ Njagoni aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno, e kũrĩa Kagira Kandara, anjĩra mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro. Thank you nĩ tondũ nĩ ũratwamũkĩra oro wega, na thank you nĩ tondũ wa gũtũtwarithia oro wega harĩa hothe ũrĩ. Ngagĩkena mũno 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 mũno. Nduro wa Njogu Asanti, e kũrĩa Kĩrũgũya, aranjĩra no arathiĩ na mbere na kũrĩa indo, na kula vitu yake vizuri kabisa. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Nduro wa Njogu, rĩa indo ciaku kahora. Mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch aranjĩra mbura yurĩte kwao ĩringanĩte makarorana, eh? Na nĩ ngwĩciria nĩ kũndũ kũingĩ mũno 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 kũraira kũrakorwo gũkiura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwĩna maĩria maraura mũno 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 mũno. Koguo hiyo na angĩkorwo nĩ ũrathiĩ thigũkũ ya kĩndũ gĩgwĩtwo tarĩki 1, nĩ wega ũgĩkue nguo njiganu cia gũthiĩ, tondũ no ũthiĩ ũcoke ũkore maũndũ me maritũ mũno mũno mũno, wage ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcoka, eh? Koguo nĩ wega ũkorwo wĩthaĩte wega, eh? Ndũgagĩthiĩ ningĩ oro ũguo, tondũ ningĩ no ũgĩthiĩ ũcoke ũgagĩkora Rĩngĩ ũracoka Nairobi wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo homa njũru mũno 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 mũno, no nĩ wega wĩ ũgĩthae o wega. Ĩti ũhoro mwega ũcio, hatirĩ ũndũ tanganja. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Thank you mũno mũno mũno. Ngũria hihi no. Yes, nĩ nyĩmbo iria irekire wega mũno 2025. Ngũria hihi no ũranyenda. Rũrũ nĩ rwa Kamwas. Ũtanyonaga. Njũrie rĩngĩ no ũranyenda. Itanatuĩka mũbĩa. Ũikĩrio fire. Nĩ Kamwas. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano, nĩ ta ngabuthĩra thoko, ndorete na kinyi ngona, rwara ngarutĩra thoko. Wendo ũyũ nĩ kĩmenyano, nĩ ta ngabuthĩra thoko, ndorete na kinyi ngona, rwara ngarutĩra thoko. Ngũria hihi nũ ũranyenda, nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda, itanatuĩka mũbĩa. Nĩihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo, wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Nĩihĩtia rĩrĩkũ ndekire ngĩtunywo nyama ya kwendwo, wĩra no kwĩrorera rĩangĩ ngiugaga congratulation. Ngũria hihi nũ ũranyenda, nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda, itanatuĩka mũbĩa. Joseph Mutemi njamba ya makongo, anjũrĩria Maina wa Woodley Pharmacy. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ, ũndũ nyongi nĩgimaraga, ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu, ndagacũkire makĩmaka. Ti rĩrĩa ndarĩ na ũrimũ, ũndũ nyongi nĩgimaraga, ti rĩrĩa ndarĩ mũgacu, ndagacũkire makĩmaka. Ngũria hihi nũ ũranyenda, nĩ kũnyona mũtanyonaga, ĩnjũrie rĩngĩ nũ ũranyenda, itanatuĩka mũbĩa. Injinia Chege wa TJT Contractors na Rabo Kanambo. Ai. Ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ, mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo, kana nĩ niĩ ndũgamaga, mwena ũrĩa mũru wa thoko. Ngũria wendo ũyũ nĩ takĩ, mwĩkaga atĩa nĩguo mwendwo, kana nĩ niĩ ndũgamaga, mwena ũrĩa mũru wa thoko. Ngũria hihi nũ ũranyenda, nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda, itanatuĩka mũbĩa. Chalo wa Charming Music tanjũrĩria Karanja wa Kiambu. Wendo anga nĩ kĩmenyano, nĩ ta ngabuthĩra thoko, ndorete na kinyi ngona, rwara ngarutĩra thoko. Wendo anga nĩ kĩmenyano, nĩ ta ngabuthĩra thoko, ndorete na kinyi ngona, rwara ngarutĩra thoko. Ngũria hihi nũ ũranyenda, nĩ kũnyona mũtanyonaga, njũrie rĩngĩ nũ ũranyenda, itanatuĩka mũbĩa. Gĩtaũ witũ, gĩtaũ better best, akĩrĩ nĩguo kĩragwo wa gatiba, gatũndũ no thi kũrĩa kanyoni. Safarani Saidi mwarimũ mũnene kũrĩa kĩranga. Aja ya wendo nĩkĩ? Bishop Mwangi Zakayo nĩngũka ũhoere. Maina wa Afro Country na Karis akĩrĩ nĩguo. Oh yes, kau getagwo Kamwas Junior, rwĩmbo nĩ rũu rwĩtagwo nũ ũcio ũranyenda, ha? Tanatuĩka mũbĩa. Kamwas nĩ karaikarĩte ũguo gakona, ah, bana pana hapa siwezi pata mutu, hapa ni kubaya zaidi. Na kamwaci gakiona ĩ reke ndĩmorie ĩ tondũ no ngĩikare ũguo ĩ na ngĩikare ũguo njoke ngĩkore ningĩ mũndũ ũcio ndĩrenda ndanyendete no mũndũ ũnjĩragĩra oro ũguo. Anyway, 9:00 na rĩu ĩna ndagĩka 28 9:00, na angĩkorwo nĩ ũracaria ngari cia taxi, ngari ĩgũgũkinyia harĩa ũrenda gũthiĩ, ngari ĩna ũigĩrĩrĩki, ngari ĩragũkua na ikĩro ciaku, na ngari ĩragũtwara nginya harĩa ũrenda wĩna ũcamba, ũgathiĩ ũkĩiguaga wĩ comfortable, ngari ũngĩhokera ndereba mwana agũtwarĩre thukuru na kana hwaĩ-inĩ akuoere mwana ũcio. Ngari tingĩ, ngari nĩ ici cia WeGo, na no nginya ũkorwo wĩna app ĩno ya WeGo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha ũgĩkorwo onawe nĩ ũragĩteithĩka kuma kwĩ ũtungata mwega wa WeGo. Ũra download WeGo kuma thimũ-inĩ yaku, no ũmĩ download harĩa ha Play Store kana App Store, ũkamĩkĩra thimũ-inĩ yaku ĩgaikaraga hau nĩgetha we nawe hĩndĩ ĩrĩa wamĩbatara ũgakorwo nĩ ũramĩhoka na ũgakorwo no kũmĩtia ũkũmĩtia ĩgũka harĩa ũrĩ na ĩgũkue akorwo ũrathiĩ airport kana ũrathiĩ hangout. Rĩu ta thaa ici twĩ thigũkũ, rĩu wĩna WeGo wĩ mbere mũno gũkũ, nginya kwĩna cashbacks, koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩgĩkuo na WeGo, ũkuo na ũcamba. Matereba maitũ nĩ mathũrime na nĩ andũ ehokeku, koguo wĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki, ndũngĩigua wĩna thĩna ona hanini, na gũkũ nĩ kwa WeGo. Download app ĩyo ya WeGo harĩa Play Store kana App Store, ũkorwo ũgĩkuo wĩna ũcamba. Tũrauga WeGo, let's go. Ngakũririkania atĩ 31st ndũkariganĩrwo, 31st twĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea, tũrathiĩ kũu kũrũgia mwaka, na nĩ gũkũ tũrakwĩra tũcemanie tũrĩ ithuothe tũrũgie mwaka wa 2025, tũrũge ũyũ tũthiĩ nginya ũrĩa wa 2026. Rwĩmbo rũgakorwo rwĩ rũingĩ ũũ atĩ rũkaringithio mĩthuĩre gendare, rũkaringithĩrio nĩ aini wendete Nicky Joe na Mike Mũrĩmi, nakĩo kĩgoco gĩgagĩtongorio nĩ Jeremano. Tũkarũgia mwaka tũcanjamũkĩte, na kũndũ ti kũngĩ nĩ Quive Lounge, nĩ Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea. Nĩ ũgoka ũcemanie na Wakarĩndĩ wa Deithi, ũcemanie na DJ Mark George MC, ũcemanie na Jonato Gĩkonyore mena Kamonde. Ndakwĩra nĩ tarĩki 31, nĩ Wednesday, kũrĩa Quive Sound Lounge Station kũrĩa Mwea, tũkĩrũgia mwaka na thitairũ. Mwaka ũyũ nĩ ũgakorwo wĩ live thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM na Viusasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ, ndũkanagĩtĩire. Oh yes, kũrĩa kwa Jipange na Viusasa kwagĩrĩte makĩria, kũrĩa kwa Jipange na Viusasa nĩ kwega, nĩ kwega, nĩ kwega biũ. Kwa Jipange na Viusasa gũkũ andũ marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra, na no wĩhotanĩre o nawe. Rĩu kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũkĩrorera ibindi ciaku cia mathekania, blockbusters kana telenovelas na rũthiomi rwaku. Ona werorera wega nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra. Kwĩna imanjĩka ngũrani, kwĩna ciringi 50,000 oro mũthenya, kwĩna ciringi 500,000 oro thutha wa kiumia, kwĩna 2 million kĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene. Gũ subscribe nĩ ũhũthũ, nĩ tondũ wa subscribe rĩu we o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩroragĩra nayo mĩeke yaku ĩgathiĩ yongererekete. Gũ subscribe nĩ atĩa? Nĩ gũthiĩ harĩa ha paybill number ĩno ya 2 ya 724177, 724177, ĩyo nĩyo paybill number. Account name ĩkĩra kiugo, ĩkĩra namba yaku ya thimũ, ĩkĩra namba yaku ya thimũ na wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na ũkorwo ũgĩ subscribe maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota nĩgetha mĩeke yaku ya kũhotana ĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Jipange na Viusasa ĩgagĩterebwo na nĩ Betting Control and Licensing Board, license number nĩ 0000276. 9:30 ĩna ndagĩka 31, nĩ kuga rĩu ndatigaria ndagĩka 19 ngorwo ngĩnengerana mbeca ici. Ndĩrenda kũnengerana ciringi ici 10,000 kũrĩ we, ndĩrenda kũnengerana 10,000 kũrĩ we, 10,000 Kenyan shillings ndĩrenda gũcinengera mũndũ ũrĩa cigũkorwo cigĩthiĩ kũrĩ we, na nĩ njũĩ mũndũ ũcio mũno nĩwe angĩkorwo nĩ wĩingĩrĩte gwa Changamkia Krisi. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Angĩkorwo ndũrĩ ũrahinya star 236 star 2 hash, nĩ ũrahĩtia. Thiĩ hau harĩa ha star 236 star 2 hash, ũthiĩ Ũcokie kĩũria kĩgiĩ Inoro. Wona wacokia kĩũria kĩu kĩhũthũ kĩgiĩ Inoro, wongerere pointi ciaku. Na ũririkane mũthenya wa Wednesday nĩ gwa ciringi mirioni 3, 3 million Kenyan shillings. Mirioni cigana? 3. Tigiti wothe ũragũra kuma ũmũthĩ nginya tarĩki 1, mũhotani wa ciringi mirioni 3 akĩnengerwo, ũgakorwo wĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Koguo ona tigiti ũrĩa wĩnaguo haha wanyita, ona tigiti ũrĩa wĩnaguo haha na ũrĩa ũgakorwo wĩnaguo rũciũ, no cio ũngĩ, ona ũrĩa ũgũkorwo wĩnaguo show-inĩ ya Joy kũrĩa kũngĩ wothe, ũgacemania thĩinĩ wa grand draw ya ciringi mirioni 3. Na ndakwĩra nĩ ũhũthũ. Ũkorwo we nĩwe ũrarega kũgeria, ũrarega gũthiĩ harĩa ha *236*2#, ũkorwo nĩwe Ngai abangĩte nĩ ũkũhotana. No rĩu rĩ, we ũrakĩrega, we ũrakĩrega, ngũgwĩka atĩa na nĩ ũrarega? Tathiĩ hau oro rĩu, *236*2#. Mũndũ wakwa, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrabatara indo, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũnengereria, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. No rĩrĩ, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra ũthiĩ oro hau oro rĩu, ũthiĩ harĩa ha *236*2#. Ndatigia ndagĩka nini mũno, na nĩkĩo ndĩrenda wĩingĩre oro hau. Thaa ici nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 34. Ndũgĩtĩkĩre tu, tafadhali wĩingĩre oro hau. Na mũira njũkĩte gũkũnengereria mathako, wĩtĩkĩre kũingĩra oro hau. Ndikwenda gũtwarana nawe maũndũ-inĩ makwa me mothe, ĩmũhuro-inĩ ũyũ wa riũa, ndahoya gũtwarana nawe. Mwathani, ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe. Mwathani, ũnyite na guoko waku nĩgetha tũtwarane nawe. Ngai! Ona rĩrĩa magerio maingĩha, we nowe mũrata waku ĩ. Aciari na arata no mamene, no nĩnjũĩ baba we ndũkaniga. Ngai! Oh yes, ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Martin Janet, rwĩmbo rũgĩtũkinyĩria wega. Rĩu nĩ thaa 9 ĩna ndagĩka 38. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yes, imwe cia nyĩmbo iria iragĩkire wega 2025 na hatirĩ atĩ ũndũ ta nganja. Rũu nĩ rũmwe, na ndona mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra njĩra ndĩmũcarĩrie rũmwe rwa Karaiko Master. Nĩ sawa sawa, nĩ ngũrora, nĩ ngũrora nĩgetha ngĩone wega nĩ rũrĩkũ rũu rwa Karaiko Master rũragĩkire wega. Thank you. Aya, nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ndona Nduro wa Njogu, thengio mũno Nduro wa Njogu, asante. Aya, mũngiristi original wa kũrĩa Thubukia ranja, twĩ hamwe mĩtambo-inĩ kuma gũkũ mwena wa Thubukia kũrĩa kĩanda sana, handũ hetagwo ha Gathima. Gathima, ah, very nice. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Bob kana Mwatha Bob wa kanda ya Makomboki e mĩtambo-inĩ ya njĩra nĩ handũ hega, very nice, horeire wega biũ, ndarĩ na kaũru. Thank you, nĩ ndakuona mũnene wakwa, asante sana. Rĩu rĩ, kũrĩa gwa 22989 kũu nĩ wega wingĩre kũu, na kũrĩa gwa Changamkia Chris, angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra gwa Changamkia Chris, kuna shida, kuko na shida. By the way, angĩkorwo ndũingĩrĩte gwa Changamkia Chris, ndatigia ndagĩka 10 ngorwo ngĩtana. Ndatigia 10 minutes ngorwo ngĩcarania na mũhotani wa ciringi 10,000, na no korwo nĩwe mũndũ ũcio, no korwo nĩwe tũgũkorwo tũgĩkĩnengereria ciringi icio 10,000. Na ndagĩgũthaitha no harĩa ha star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Angĩkorwo nĩ ũingĩrĩte hau, ingĩra oro, ndũingĩrĩte, ingĩra oro rĩu, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩneana mbeca ici wega, o mũndũ athiĩ nacio, o mũndũ einũkĩre na indo ciake, akorwo e mũndũ ũrakĩigua wega. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ũngĩingĩra hau nĩ ũkũngenia, nĩ gũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere mũno. We mũruti wa wĩra wa thirikari, we ũrarutĩra thirikari wĩra, we thaa ici wikarĩte ũkaigua wĩ mũharu, we ũrarigwo ũgũcoka ũrore nakũ, we nĩwe ndenda kwarĩria oro rĩu, nĩ tondũ MyMobi rĩu nĩ yũkĩte, na yũkĩte nĩgetha ĩkakũhe rũni rwa narua, rwa narua, rwa narua. Kwa MyMobi ũramũkĩra rũni rwaku narua, na no ũheo rũni kuma ciringi 1,000 nginya 20,000, kũrĩa marĩhi namo ũrĩtuaga kana nĩ ũkũrĩha mbere kana ũngĩenda kũrĩha wetereire warĩhwo mũcara-inĩ ũcio ũkĩte. Ndũkeritũhĩrie mũtũrĩre, nĩ tondũ gũkũ we nĩwe ũrehetũkĩria rũni kũgerera kũndi ũrĩa ĩrĩa we ũraikĩrio thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgaikĩrio mbeca ciaku M-Pesa-inĩ hau hau. Na tũrauga MyMobi ĩrutaga wĩra thikũ ciothe, ũtukũ na mũthenya, na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũhihinya star 531 hash, star 531 hash, na ũgagĩkorwo wĩ thĩinĩ wa MyMobi. Tũrauga MyMobi, you are in control. Hihinya star 531 star star 531 hash, ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa MyMobi. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũĩ, na nĩ njũĩ nĩ wawamũkĩra. Mwangangi Musili, nimekuona vizuri sana, anjĩra esa Ikulu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kitui, na nĩ atũthikĩrĩria na mĩtambo-inĩ, na nĩ ũhoro mũnene mũnene. Tũraigua wega mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Samtech aranjĩra arĩ o harĩa handũ hegwĩtwo Naikuru Pipeline, aranjĩra tuko ndani kabisa. Very nice. Sami wa Samtech, thengio mũno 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 mũno, ndakena. Steve Touch, ndacokia ngatho, ndakuona. Anjĩra atĩ njĩre andũ othe mũndũ ũrainũka athiĩ na gumboots. Ti kwega, Mũndũ ũrainũka athiĩ na gumboots, tondũ we kuo ti gũthaka. Anyway, tũtigũkĩmaka, tondũ rĩu rĩ, amenya nĩ yurire, na yakiura nĩ yaura, ti ũgagĩcokeria Ngai ngatho, ũkamwĩra nĩ wega, tondũ ũguo nĩguo gũgĩikaraga. Rĩu rĩ, 22989 ũgĩchangamkiaga, ũgĩthiaga kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na kũrĩa nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Thiĩ kũu nĩgetha ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 9 na ndagĩka 43, no thaa 9 na ndagĩka 50, atigaria ndagĩka 7 ngorwo ngĩkũnengereria mbia. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Ĩmũkĩrire kana mũkinyire tene Ĩtĩmũkũrĩte kana tũigĩrĩre nyũngũ Ndamũria ciũria hihi nĩ mũkũnjokeria Okorwo twĩ hamwe njoera guoko na igũrũ Gĩnjũrie nĩmũnyuaga kana no mwathani agocwo Ũrĩa onoku kana no Jesũ mwendete Nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya Kana nĩ thoni tũkĩrũine na mĩtheo Ũcio Gĩkũria wahikire kana tũgwĩte mũgithi Nĩ wahikanirie kana gwĩtĩre kaharusi Kakakolo Ĩ tondũ kũgũtha hihi nĩ ũmũracĩirie Kana nĩ marebe onire wa le Gĩkũria nĩ waku iki kana nĩ wahikĩrĩirio Kana onawe ndũrĩ kamwana ga gũcomoraga ng'oma Nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya P-A-P-I Ĩ kana mũkiuga ihorio tũine na mĩreo Ĩmamũigata twana hihi nĩũteithagia Ĩ kana tiwe wĩtaga gĩtungati Ĩ waingatĩirwo thigithigi bote bae Wa ĩ wa mbũri kana warĩ mũka wa mbeca Na ithe inyuĩ mwendanire muoreire Nĩkĩ wateo wamwanĩka social media Nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya Kana mũkiuge ihorio tũine na mĩreo Yes, rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Uncle Simon kana Poppy Chulo, rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo ciũria 40. Rũrũ nĩ rwega biũ, rwĩmbo rũthaka biũ, no tũgathiĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga imwe iria cirakiumire thutha-inĩ iria ireka wega. Rĩu rĩ, ndĩrenda kwamba ngũmenyithie marĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muga Waithera egũkorwo arĩ namo ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 tondũ agĩtigaria o ndagĩka 12 peke yake. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Yes, nĩ kĩhanda thaa 10 nĩ ũkũigua atĩ aciari mahinyĩrĩirie thirikari ĩnyorothe mũtaratara wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma senior school. Akenya nao nĩ morĩtio mekĩrĩre gũgathura atongoria mena kĩoneki hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. No kũigua atĩ aikari a Kagumo-inĩ mwena wa Mathioya gũcokerio thitima thutha wa ceceni ya Inooro FM kũmũrĩka makaya mao. Maya na mangĩ maingĩ nĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Oh yes, ndenda gũcarania na mũhotani witũ. Ndenda gũkorwo The person you have called is not reachable. Yeah. We will not. Aca, ke tũcarie rĩngĩ rĩmwe, reke tũcarie one more time, one more time, tuone kama itaingia. Tuone kana nĩ ĩgũkĩingĩra. Ndĩracaria mũndũ wĩtagwo Cyrus. Acha tuone kama itaingia, kama itaingia. The person you have called is not reachable. Kũmũcaria rĩngĩ ũcio Cyrus nĩ akorwo Cyrus Maingi nĩ akorwo akĩamũkĩra indo ciake, na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrona mathaa makwa merekeire o gũkiunĩrĩra, nĩ tondũ ithaa narĩo rĩtigĩetagĩrĩra. Ona Joy wa Macharia nĩ egũkorwo akĩingĩra haha ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana, kiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 nĩ egũkorwo akĩingĩra nĩgetha gũtereve wega ũguo. Ena mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ rwĩmbo rũrĩa tũtangĩaga kũririkana, rwĩmbo rũmwe rwa nyĩmbo iria irekire wega mũno mwaka ũcio, rũrathiĩ gũthiĩ wega, rũrabatara gũkorwo rũkĩrikogonaizwo, rũtambũrwo wega, rwa mũthuri ũyũ to Jeff Munga wa Waithera. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, ngĩrĩra itarĩ mũndeithia, ngĩgiria maithori makwa, agĩcoka akĩhĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, ngĩrĩra itarĩ mũndeithia, ngĩgiria maithori makwa, agĩcoka akĩhĩmbĩria. Mũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondũ gwothe igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondũ gwothe igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ. Mũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩra rũciũ noke, tondũ gwothe igũrũ na thĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩra rũciũ noke, Akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Ikĩrio mĩigwi ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Ikĩrio mĩigwi ya ũũru nyitaga yothe akaunanga kamĩhũndũra na ihenya gatigwo niĩ ndĩhoreire. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Oh yes, nyimbo imwe cia iria rũu rwĩmbo nĩ rweka wega mwaka ũyũ, nĩ rwetambũrũkia wega nĩma Mũno mũno mũno. Na nyambe Rũtambũrũkia gũkĩra mwene. Ĩ, ngũhe mahũa maku by the way mwĩna Njomo for this kĩrĩa nĩ mũrekire kaũndũ njũĩ gatarĩ gekwo Kũ? For the first time Jeff Mũngara appear interview-inĩ wanyita Kũmũboci mũthuri ũrĩa nĩ mũritũ. Na nĩ ũrĩ wona Jeff interview handũ hangĩ Tamakeo. Ever ever. No rĩu arakĩremera aremere rĩu nĩ atũĩ ũrĩa. Twabangĩte aga gũka. Rĩu mwĩkĩre show harĩa Tũkũmĩkĩra mwena ũrĩa. Nĩ ũgĩthabai tikwenda gĩthabai. Wewe na ũgĩthabai mũingĩ. Gĩthabai. Aumĩte gĩthabai. Ĩni. Gĩthabai nĩ kũ? Hau mbere ya Rwanyambo nĩ ũgĩthabai ti atĩ nĩ kĩ. Imagine rwĩmbo rũgĩthiĩ gũgũkĩra. Ĩ Rwĩmbo rũgathiĩ rũkamenyeka rũkamenya na andũ matiramenya mwene maramenya o rwĩmbo. Ĩ, na Jeff reke rĩu mũrie agĩkũgeithia mĩtambo-inĩ tagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Wa O hau. Waithera. No ti atĩ nĩ atĩ maũndũ maya mangĩ. Ĩ twamwĩkire interview haha. Ĩ, na nĩ mũkwenda mwĩke atĩrĩrĩ mũmũhinyĩrĩrie tu arĩrio nĩ roho acoke kĩ Ũinine. Aine na arĩ rũngĩ Auga ndona mathaa. Rĩu thaa ici twagĩtirwo Arogũtarĩria ga program gake ũngĩtheka ũguo. Karigo rĩu mũndũ arauga busy busy. Ndũkĩmuonie mbaci ũrĩa mwĩkaga tondũ Ĩ indo we- iria ahũthagĩra Jeff akĩhũthĩra no agũrũkire. Aca Kĩikare o ũguo. ndũkamwĩre athiĩ njamba Gĩikare o nduka- ũguo. Agaikara ndũkareze. gacangamũkĩte hingo ciothe ageciria studio. Twagũtinda agĩciria harĩa breaking news ya Ngarutu anga nĩkĩ. Arabu ningĩ mwana ũyũ ahũrirwo nĩ breaking news nyingĩ akĩhana ta maka. Akĩremwo nginya nĩ kũruta rwĩmbo rũngĩ break. Yes. Joy, karibu sana. Thank you. Na ũkĩgĩe na show njega. Alright. No ũmũthĩ rũciũ noke. Ah man, finally. Eh? Finally. Finally, ukuona Jeff. Finally. Unajua sasa imekuwa Acio sawa. mekũruta wĩra mwaka mwerũ no ndigwo kaima kũu mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩrĩkũ. Ũndũ ũcio nĩ ũkũndica mũno. Aca tiga kũrora ithe wa Nĩ Mũnga, ũkũndica mũno. tiga kũrora ithe wa Mũnga tondũ nĩ aramenya wega e ngurubu-inĩ ĩyo tiga gũtinda ũkĩmũrora mũno. Ĩ, Anyway. mau. But anyway, how are you doing? Mimi niko fiti. You're good? Mimi weekend yakwa ya mwisho ya 2025 ĩrarĩ njega biũ. Yes, I cannot complain. Na Ngai no agĩthiĩte na mbere na kũnjĩka wega. Okay. Yes. All right. Ĩ, we nawe uko Ayakwa fiti? ndĩrĩ yathũka. Yakwa, hai. Okorwo ndĩbangĩte mahinda mothe. Ciakwa rĩ. Ngwĩre no reke ndige kugĩra mĩtambo-inĩ nĩ nguga ũthuthurio tondũ rĩrĩ heka ũhanaga kanda ingĩ ciĩho he kanda Irĩkũ? cikoragwo cihũthagĩra tũnyamũ tũngĩ. Citangĩrwo atĩ ndũgakora mũndũ ũcio e mũmboeku. Bata ndũkagũrũke, ona wathi to kũgũrũka ũkanyihia. Ĩ, ũgaikũrũkia dosage. Ĩ, ũgaikũrũkia dosi. Anyway, karibu Ĩrĩ bata sana. ngũrũke ndige mũgĩthũkũma mani. Ndige kuga ũrĩa ngwendaga kuga. Ndũka- Ũgĩe na ihinda rĩega. Thank you. Na nĩ thaa 10 irehanda na nĩ mũthikĩrĩria, tũkonana nawe mũthenya wa rũciũ. Rĩu ũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia gũtwarithie wega nginya o rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 1. Thaa 10 nĩyo ĩyo yerekeire kwĩhanda. Ngũtiga ndakũnengereria kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithera agũtwarithie ũguo, wambe agũtambũrũkĩria marĩa marĩkuo. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebethi. Gĩa na ihinda rĩega, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaini. Aciari nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩnyorothe mũtaratara wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma senior school a Kenya kũũrio mekĩrĩre gũgathura atongoria mena kĩoneki hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na aikaria Kagumo-inĩ mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macokeirio thitima thutha wa ceceni ya Inoro FM kũmũrĩka makaya mao. Tũramenya rĩu ũhoro wa next year gũgũthiĩ atĩa, kũrĩa ciana imwe ciretĩtwo ũgakora mwana nĩ wa kahĩĩ no etĩtwo cukuru ya mwana wa kairĩtu. Wache kufubwa macho na yale ambayo tutapatiwa ya pesa ya chakula mazuri hayo mandogo mandogo. Katika familia, hapo ndipo mnastahili kuwafundisha watoto imani, hapo ndipo mnastahili kuwafundisha watoto upendo. Nä ngå cokia ngatho kå rä Inoro nä gå korwo nä maigire makaya maitå kuma mweri 21 tå tå rä te tå ikarä te å guo nginya ona thimå tå tihå raga tondå nä ciahorire. Ũguo tũtirĩte thigũkũ, ona no tuge thigũkũ ĩcokerwo tondũ aikari a gũkũ matirĩte. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. Mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli nĩ ũrĩtie Akenya metheme gũtheremia mũhuhu wĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Masengeli, ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire maabitha a borithi a rũhonge rwa wathani, augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na muoroto wa kũrigicũra kĩriga kĩrĩa gĩkoretwo kĩrigicĩte gĩkuũ kĩa mũteti ũcio wa tene. Jirongo, ũrĩa wakuire kũgerera mũtino wa barabara mwena wa Karai Naivasha, agathikwo mũthenya wa rũciũ mwena wa Lumakanda, Lugari, kaunti-inĩ ya Kakamega. Jambo tu ningependa kukuza ni kwamba Nduku amepotea, Nduku ameaka. Sisi kama serikali we will do the needful to investigate, and the forensic investigation is already on. We leave no stone undone till we get the facts. And we should not speculate about anything because technology will not lie. Kufa amekufa, pastor akija hapa atasema siku yake ilikuwa imefika, hatujui. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba as the government we will do the needful to ensure we get to the bottom and logical conclusion. Mungu awabariki. Tũkĩhũgũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo, aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa ciana ciao ciraingĩra grade ya 10 Januari ya mwaka twerekeire nĩ macokanĩte mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera thutha wa ciana ciao gwĩtwo mathukuru marĩa itacagũrĩte. Arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Saruma Mũrugi nĩ morĩtie thirikari ĩnyorothe mũtaratara wa gwĩta ciana mathukuru ma senior nĩguo kũnina mathĩna ta marĩa aciari maragerera ihinda-inĩ rĩrĩ. Aciari aya marauga atĩ amwe ao matiganĩire nĩ cukuru iria ciana ciao irĩkĩtie gwĩtwo, na kũgeria kwao gũcicenjia nĩ kũringĩte ihiga tondũ ministry ya gĩthomo ndĩrĩ ĩratarĩria wega igũrũ wa ndeto ĩyo. Ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmatigĩte matukanĩirwo. Kuma gũkũ gwa ciringi icio ithuĩ ta aciari nĩtũrĩgwo tũtukanĩirwo mũno tondũ tũtiramenya rĩu ũhoro wa next year gũgũthiĩ atĩa. Nginyagia thaa ici kũrĩa ciana imwe ciretĩtwo ũgakora mwana nĩ wa kahĩĩ no etĩtwo cukuru ya mwana wa kairĩtu. Ũngĩ marks ici ciraheanirwo tondũ tũtirĩ tũracitaũkwo wega, ũgakoraga marks icio mwana ũcio kũrĩa etĩtwo nĩ gũtukanire. Gũgacoka gũgatuĩka atĩ cukuru ĩrĩa mwana etĩtwo no nginya anga weterere anga kĩ nĩgetha ũdownload marũa nĩgetha ũmenye nĩkĩ nakĩ wagĩrĩirwo kũgũra. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 29, nĩ thikũ nini mũno ndigaru. Thirikari nĩ ĩkwendwo ĩingĩrĩre nĩgetha ĩthondeke maũndũ ma gĩthomo tondũ nĩ gũtukanu mũno ona gũtiramenyekana nĩ atĩa rĩu. Na minister wa education anatuambia ya kwamba ameweka mikakati, lakini mikakati yenyewe sisi kama wazazi hatuoni. Mimi nina watoto wawili, tumechanganyikiwa. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ maroria thirikari gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na mũbango ũrĩa wagĩrĩire igũrũ wa cukuru icio, na ningĩ ĩtigĩrĩre mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩtie kũhingio nĩguo aciari matikanagĩe na mahinda maritũ hĩndĩ ĩrĩa cukuru igũkorwo ikĩhingũrwo tamu ya mbere. Rĩu kũngĩhotekana thirikari ĩbange tene nĩguo makiuma ĩ makorwo maingĩrĩte grade 10 na gũkorwo kwĩna marathi na gũkorwo rĩngĩ ona irathi icio cina thitima, tondũ nayo thirikari rĩmwe ĩteng'eraga gwatuka, tondũ rĩu makuga me sawa meharĩirie nĩ meharĩirie, gwakinya hĩndĩ ĩyo gwakora ciana nginya ci stranded. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩ orĩtie a Kenya mekĩrĩre gũkũrana atongoria arĩa makoretwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũthikabu ũcio nĩ orĩtie a Kenya magathura atongoria marĩ na kĩoneki na ũigĩrĩrĩki, ĩndĩ ti atongoria arĩa makoretwo makĩmahenereria na mbeca o ũndũ ũmwe na irio cia nda. Ica ikuhĩ atongoria a kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiũrũrũka makĩheaga mũingĩ mbeca na irio cia nda, gũkĩrĩkana nĩ njĩra ya kũmauha amu gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtirĩ haraihu. No mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina orĩtie Kenya gwĩthema atongoria acio. Wache kufubwa macho na yale ambayo tutapatiwa ya pesa, ya chakula, ya nini, mazuri hayo mandogo mandogo, lakini tuangalie mwelekeo ule ambao utasaidia nchi yetu. Orĩtie mũingĩ rĩrĩ twerekeire mwaka wa ũteti na gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gũkorwo gĩthũrima atongoria arĩa maramarutĩra wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria merĩirwo, no ti arĩa maramahenereria na mbembe ta ngũkũ. Na viongozi wale ambao tumewaona siku hizi wakifanya mambo yasiyo halali, tufanye note ni akina nani, wale ambao wametudanganya, wale ambao walisema watatufanyia jambo hili lakini hawakutimiza, tujue ya kwamba hata wanaweza kutudanganya hata kwa mara ingine. Oroho ongereire atĩ bũrũri ũngĩtwarithio na mbere tu nĩ atongoria arĩa mena kĩoneki na mateyendete o ene na arĩa matekuha mũingĩ na mbeca kana irio cia nda, akĩũria Kenya gũkamaigĩrĩra ratiri-inĩ othe na gũkamamũrĩka na kabirũ. Tusichukuliwe na wale ambao watatuletea maoni yao wakitaka kutuondoa katika yale ambayo ni ya muhimu sana kwetu na kwa nchi yetu, kwa sababu watu wengi huwa wanadanganyika na wakipatiwa mazuri mandogo hivi, pesa, chakula, kama vile tumeona siku hizi za Krismasi. Tujiangalie sana. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa kũhinga mwaka wa kanitha wa Jubilee na kũrugũria mwaka ũngĩ mwerũ wa kanitha diocese-inĩ ya Murang'a na ũrĩa nĩ mwaka wa Maria Mũtheru, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa Kathindũrũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgũikara kũu kaunti-inĩ ya Murang'a na thutha wa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kũmũrĩka makaya ma aikari itũra rĩa Kagumo-inĩ kũu nĩ mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a megiĩ wagi wa thitima. Rĩu mathĩna macio nĩ matangĩkĩirwo nĩ thirikari na aikari acio makoretwo nduma-inĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa itingĩ cia thitima ciagũire, na ĩndĩ rĩu maabitha a kambuni ya Kenya Power nĩ matũmirwo mwena ũcio gũcokia ikĩngĩ icio nĩguo mũingĩ ũcio ũhote kwamũkĩra hinya wa thitima rĩngĩ. Umuthi nĩ tũkĩrire na twatiga gũtua kahũa nĩ ũndũ wa thitima ciagũire kuma mweri 21 na twateithio mũno. Mateta maitũ makinya kwa Inooro twatũmĩrwo ngari cia Kenya Power Kumania na ũmũthĩ nĩ hĩndĩ irekĩrwo, nĩ twacokia ngatho na twarũgama na Inoro. Nĩ Inoro nĩ mũgambo wa mũndũ ũrĩa mũnini. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa thitima, na nĩ tũrakoretwo tũkaĩte kuma mweri 21 wa Dithemba. Ũguo tũtirĩte thigũkũ, ona no tuge thigũkũ ĩcokerwo, tondũ aikari a gũkũ matirĩte, tũtithambĩte, nyama ici tũtwaigĩte buriji nĩ ciathũkire. Na rĩu rĩ, gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ tũkwenda mũgambo aya wa Njikũ wa Kagumo-inĩ agathikagĩrĩrio, na ndagagũthikĩrĩrio o thitima-inĩ, ona barabara. Na thutha wa mweri 21 na 31 December 2025 nĩ tũgathiĩ maandamano nĩ ũndũ wa barabara. Kaũndũ kangĩ ngũgweta, nĩ twateithio nĩ mũno nĩ PS wa Energy, mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Toto, nĩ gũtũtũmĩra andũ kuma o Nyĩrĩ, na maũndũ maya maitũ nĩ marorwo. Niĩ na niĩ nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ Inoro nĩ gũkorwo nĩ maiguire makaya maitũ, tondũ kuma mweri 21 tũtũrĩte tũikarĩte ũguo, nginya ona thimũ tũtihũraga tondũ nĩ ciahorire, na rĩu nĩ tũgũcokia ngatho. Inoro rĩtũre. Ceceni hakuhĩ nawe.